kuhonoka niki kuhonoka ni kuma mehia-ini itaru ri he muhunjia unjiraga atiriri so long as no uga Jesu ni ndaitikira no wakuire no ki mutharabaini na ndahonoka ajiraga ni uguo na ni riri ciugo icio ora no cikore Biblia-ini ni tondu maundu ni mathogothanirwo ni Roma no ngwenda unjire atiriri thiini wa Mathayo 7:21 arauga ti aria manjitaga mwathani uyu magatonya uthamaki-ini no aria mekaga ciugo icio ti opposite icio waiga Mathama 12:48 arauga mundu wothe muki abeke atia arue okay munene kana munini o urio kahana urio kahana kinyite wega mahitia maria maingi ingikorwo namo ni ndamenya uguo riu ciana ciakwa ndiretera cikinye cirikie 8 riu ni ndikorwo na kahi we aku ni anake acio athe ndire kahi ayai othe gutire wi gikonde tondu ndina igua atiriri tondu riu na riu nafu ndubati kuria ciuria icio personal taru ingikorwo ndiathikite ni muhitia ti watho riu muhitia we ni gufundithania urafundithania ni ndirahitia ti watho ina mahitia mundu ni ajia mundu ni atia gucira riu arenda kuonania ati watho we ni urarumirira watho ucio we ni we muhitia no ko ndirarumira ni hititie no ndakiuga ni fuatite no urafundithania watho no igua no kuma wamenya thiko ni 4 thiko 8 niki okay thank you ni ukori uguo ti wakiro uguo hakahituka ti mieri 2 kana mwaka muthenya wa 8 hari mwana wa kahi niguo koragwo muthenya wake wa mbere how magongona meri matinyitithanagio riu ri mwana wa kahi agio ni nyina aikaraga thikũ 7 ethahu-ini wa nyina tondu muthenya wake wa mbere wiki ni araurire thakame muthenya wake wa mbere wiki no wa 8 koguo anyitithanagio muthenya wa mbere kunyitithanio na tiri Ngai ahenanire mwana wake wa mumwe kuri thi ngima no ndaheanire gaturume gwi thi ngima nita wega mwana wa Ngai wa mumwe ni kiugo na nikio atiriri John 3:16 iraria past tense ni arutire mwana wake wa mumwe ni kiugo kiugo kiheanitwo gwi thi ngima no gaturume gathire wi Israeli otora tuthomaga Mathayo 15:24 Jesu atumirwo wi Israeli peke yake koguo atiriri Jesu kire kuhe uhoro andu aria mena uhoro koguo angikorwo ndukugera watho-ini nduri mutare handu Musa arakwira ndukorage Jesu agakwira ndukarakare no hote gukorwo ni unite watho wa Musa no wa Jesu ndunite ungiamba kumna wa Jesu niguo une wa tondu riu ukiuraga no nginya ukorwo urakarite muno na riu ukaigua atiri muhe mundu anjirie atiriri no hote gukorwo uhingiti wa Jesu no nduhingiti wa Musa atia no mundu cio no wa mbere no ndaranyita niki aroiga riu ni handu hau ni ho andu mari mundurume igerio ria muico nigetha uhokorwo no wahotana ni muhiki ukahuthirirwo muhiki ati ukahuthirirwo ni ukari muhiki agoko uguo ukona riu ngi yani ukorwo na wina gibiba kia muhiki urigo ni muhiki waku akahuthirwo ni ugaikirio muhiki wonoka ni ugwika ni ukorage riu igerio ya muico ni riu wahituka uguo kiri cojo ni riu andu magwa gothe Yes, kwero te murata wakwa wi mwega ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K karibu sana ngikunyitia ugeni muthenya wa umuthi na nguririkanie uhoro wigi project ndi nayo kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na ni ngoretwo ngigutangathira uhoro wigi kambuni ya Tayari na angikorwo he andu mekwendagiria broti na bei njega ni kambuni ya Tayari na broti ciao cikoragwo na title Tayari riu uyu ni mwaka wa 4 kuma riria tweyanire itari ndaigua complain oro yothe kuma gwe customer ati horo wigi title kana broti andu ni makenaga muno andu aria twendeirie broti 2021 ni gwaka maraka na ni makite angi ni mareithirie mahiu na ku angi mathiete na mbere muno angi ni marimaga na ngakenio muno ni uhoro ucio by the way ni ngenaga muno ni undu waku ndina broti ndirakwenderia ciringi 150 ci haria musingi na thaa ici ngwiciria ndina broti kindu 3
broti 3 kana 4 ndina broti 3 kana 4 ni ngorora mapu no cio ndigitie ndirakwenderia ciringi 150 musingi ndirakwirire wahituka matu no kindu ndagika 10-15 we farafara no twitaga the Greater Northern Corridor uguthie kindu ndagika 3-5 ukorwo wi musingi niyo town ya mbere wahituka farafara no twitaga ya the Greater Northern Corridor ona ndugukinya Kithioko thutha wa Kithioko na ni town irakura kuma hau town ni nginya mugunda-ini it is just a walking distance ugakorwo wi mugunda-ini broti cia 50 by 100 gakwenderia ciringi 150 cash na mundu wa gukigura na installment ni ciringi 170 wakiriha mbeca icio okorwo rariha cash title utuheaga mweri umwe kana mieri iri ugakorwo wina title okorwo rariha na installment warikia kuriha mieri 6 ukanengerwo title yaku kundu kuria kwina thitima ni junior kuno ni producer kwina mai na kwina uthi wothe wa na mbere hura na beno ya thimu for more information 0715 99 99 09 0715 99 9909 kana no hure na 0724 33 3313 na wakihura namba icio wenda mapu ni ugutumirwo maundu maria mangi mothe ungienda ugikorwo wi kunene ni ukwenda kugia na broti ndukaigwe wina thina ni ndita Simon Deha ni undu waku ni make sure ati ni ndakorora maundu mau mothe ndakwira kiria giothe kirabatarania nguhe account na ngutwario wega kana na ndakuhe namba yo ndakuhe 0715 999909 mwaranirie na Kamoli ni agutelefo wega muko karibu sana muthenya wa muthi twi haha na Mr. Rusho Mwangi Rusho na ndrona murakena muno nikio ndiramurihe kaingi nigetha gatubundithia uhoro uyu mwega na ngakena muno nani riria ngite na mundu toyo guku ati agakorwo ni arabundithania uhoro wa mandiko na watho wa Ngai tondu actually ti maundu moru turabu aikorwo turaria maundu maria Ngai ugite ri ni undu mwega muno ona hangikorwo he mundu hihi ungiukira augie ati ni akuhura maundu maya the point is turaria maundu maria Ngai aheanire tutiraria watho wa shaitani kana wa mundu ona ti watho wa Kenya turoka hatuka discuss discuss watho uria Ngai aheanire ona aria mugaga watho no wathirire bara ndiwe ngiuma ku tondu ona kono wagithirire kuringana na uguo nyui murauga ri ndureke tubundithia andu uria Ngai akiendaga hindi yo tathirite but kuringana uria twaragia na Rusho watho ubikuo na actually gutire kundu gutare watho na ona watho ngiaga handu hothe ri ona bururi ni kungiaga watho ri ndio yura kugikara guku so karibuni sana getha tugeithio ni Rusho na tucoke tuthie na mbere yes muthenya wa muthi ndi haha na Mr. Matthew wetagwa Matthew Gitonga Gitonga ni baba fanyu neta Gitonga atiri ati niturariria ati maundu ma kiria afu by the atiri afu ndu mugwa tutoragia horo wigie tu ati uthamaki ndi basivenya ati maundu mangi tareke ngwire no ngina migunda no horo wigie migunda ati migunda icio kumere mithabibu ni haria riri twambagirira haria he mitaratara ya horo wa Ngai tondu icioro ni komo ndugiambia riri kuri gukamera mithabibu icioro inona icioro kukona riwa wakura hakuye gukure mucere ugithondekwo twakinya riu ni guthondeka horo wigie migunda turamba no tutingiamba guthondeka migunda tutambite guthondeka horo wigie kiugo nikio twambagirira na kiugo by the he mundu ndironire akiuria ati muthamaki wa thayo angikorwo mutumia kungithia atia tago muru wa Daudi tago muru wa Daudi agatire ho tuge to imagine kila mundu tuge imagine tago muru wa Daudi atiriri andu othe bangenda kumuhikia by the no guthuke alafu kaba muthuri kaba wege ndagura kaba mundu alafu we angikorwo te mutumia na watho heagwo mundurume tona ne hena kaundu kaguo ni message urarora reke yambe ngeithagia andu ni ndi thayo na karibu sana guku kwa Simon K ndie kuyarithia tari ndireka tari ndirajita andu guku manyita tu karibu sana kwa Simon K official na wigue wi mucie na hutie hario we ndio natwaragia free ndio na gutwaragia free atitiguo mwiri gagina kunjira riu agiko twi free na ni turoiga ithuĩ turio kiuria taru kwa muhiano andu ani monaga andu othe mokaga guku uguo ndu moragia ciuria uria unjuragia we no nginya tondu tugaga atiriri uria kiuria gio o giothe
na rĩu nĩ tugaga ũria rĩtwa rĩthũke mũndũ ũcio nĩ aremirwo gũco nĩ gũcokia no he kĩũria atĩ aya andũ marauga atĩ he kĩũria wanjũrire atĩ ndiacokirie wega kĩrĩkũ tikana hikia andũ erĩ ndiacokirie wega rĩguo ndaiguire makĩnjũria ndirenda nĩndũ wa hau ũguo tondũ rĩu mũndũ aracoka gũkora rĩu hena maũndũ mareyumĩria ndirenda. Okay. Haya rĩu rĩ nĩngwenda ngũrie ciũria cigana na haha ciũrĩtio nĩ ũndũ wa video ĩrĩa tũrekire last time. Ndaciũria ũguo rĩ tucoke rĩu tũingĩre harĩa ũkũnjĩra gwĩka atĩa. Haya he mũndũ ũraũria atĩrĩrĩ we wĩta Ruco Weri nĩ ũrũmagĩrĩra mawatho maya mothe? Do you tithe as per the law? Did you get circumcised as per the law? Do you offer grain, burnt and sin offering as per the law? Have you offered your firstborn son and male animals as per the law? In short, tutabũrũkĩria mawatho mothe andũ mahote kũmamenya. Atĩrĩrĩ he mawatho megiĩ igongona megiĩ ũhoro wĩgiĩ wohanĩri wa mehia ũhoro wĩgiĩ magongona yani gũcina magongona kũruta kĩ no nyita yani indo iria tuge kĩarutagwo atĩ nĩ ũndũ wa mehia nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũndũ wa kĩ tondũ kwa mũhiano mũndũ wa njarĩkia mbura ya thirai abatiĩ kũruta nĩ aeragwo no arute ndirahũgĩ igĩrĩ anyita nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩu njenda ũnyite wega twambe tũhũthĩre ihi ũndũ ũcio wa mbere nyambe ndarĩrie haha nĩ ũndũ wa andũ arĩa mendaga nĩ andũ arĩa moragia ciũria mũndũ wa nja angĩkorwo akiura anyita abatiĩ kũnina thikũ mũgwanja atarĩ athiĩ kĩgongona-inĩ atarĩ thikũ mũgwanja nĩcio abatiĩ kũnina. Rĩrĩ o hau ũcokerie kĩũria kĩu hau na ndiũ ũrĩa ngũcoka kũria ciũria tondũ he mũtumia ũranjĩrire rĩngĩ maũndũ macio nĩ mũraria kĩrĩa tugatiga atĩ kũvaria mũno nĩ ũndũ wa ciana no nĩ ngũria na njĩra ya ũgĩ to understand na njĩra ciothe twarie kĩ na ikuru. For example mũndũ wa nja ũyũ rĩ nĩ arĩkia maũndũ maya make nake mũthee nĩ arenda kĩ ũhoro ũyũ nĩ kũmaanisha rĩu onake agũkorwo mũthahu kana agweterera nine thikũ mũgwanja. Nĩ ngwendaga gũtarĩria hothe ũhoro wĩgiĩ kĩgongona nĩkĩo thikũ mũgwanja ũhoro wĩgiĩ kĩgongona ndabatiĩ gũthiĩ kĩgongona-inĩ na he ũndũ ũkĩrĩte ũguo angĩkorwo mũndũ mbura yake yũkaga thikũ ithatũ rĩu tũtirahũthĩra ruga rũthiomi rwa nongo tũrahũthĩra rũthiomi rwa ũrathoni angĩkorwo mbura yake yũkaga thikũ ithatũ ekũnina thikũ ingĩ 4 nĩgetha no athiĩ kĩgongona-inĩ. Oho ũrenda kuga kuma harĩa ambĩrĩirie thikũ mũgwanja tondũ ũhoro wĩgiĩ mbura ĩyo nĩ nomo nĩ ũndũ wa kawaida ti kuga atĩ arĩkia atarĩ thikũ mũgwanja nĩ kuma harĩa ambĩrĩirie na andũ manyite wega tondũ nĩ mekwanjia kũnyandĩkĩra message angĩkorwo auraga yani mbura yake yũkaga thikũ ithatũ yũke 4 hĩndĩ ĩyo nĩguo batiĩ arĩkia aikare thikũ ingĩ mũgwanja. Nĩkĩ tondũ rĩu ti nomo no ĩrĩa ĩkuagwo nomo ĩthiaga period ya thikũ mũgwanja ĩrĩa nomo no ĩngĩkorwo ti nomo atĩ akĩrie na thikũ ĩmwe ona ĩkĩre tuge ona thiĩ thikũ 10 harĩa karĩkĩria akare thikũ ingĩ mũgwanja atathiĩte kĩgongona-inĩ no anyita rĩu rĩ nake mũndũ rĩu abatiĩ gũkorwo akĩhutio rĩrĩa rĩothe mũtheru rĩrĩa mũtheru atĩrĩrĩ ndarauma thaka ndarauma thakame ũhoro wĩgiĩ kĩgongona nĩguo kana gũthiĩ handũ harĩa hatheru nĩguo nina thikũ cigana mũgwanja nĩtwanyitana yani abatiĩ gũkorwo mũtheru ndũgathiĩ ũguo ũcemanie atĩ ume atĩ tarĩ nyanya tomate ndũgeke ũguo maũndũ mau nĩ ti wega wanyita hau nĩhaereweka haya reke ngũrie njĩra ĩngĩ ndiũ nĩkĩ topic ĩno yagĩũka. For example ndũkũĩ ũndũ ũyũ nĩ ũroka na rĩngĩ mũndũ waku nĩ mũthire wakora nĩ nyanya umena nyanya ũgwĩka atĩa onayo hanaga to onayo ũbatiĩ kũnina thikũ mũgwanja
no rĩu ndũngĩtuĩrwo aca ndũngĩũrio okay no nĩ mũbatiĩ gũkorwo amu nĩ mũthiaga mũgathama tarĩu ruo mwena mũtumia waku gũkũ mũthiĩ nake Naikuru gũikara kuo gĩcagi ihinda rĩigana ũna tuge mwathiĩ tene ihinda tuge rĩa ciathĩ ke tũhũthĩre ciathĩ tũta mwathiĩ ta Bathaka mauga mũgĩkũmĩrĩra mũciĩ atumia nĩ macenjagia na wetha no yũke koguo rĩu ũngĩcemania nayo ũngĩcemania nayo ũguo rĩu no korwo atĩ nĩ kuona rĩu ndũkauge atĩ kĩreke njĩke atĩ kĩreke ngĩthiĩ rita rĩngĩ rĩa gatatũ tondũ nĩ ngĩthire aca ndũgeke ũguo no rĩu weka ũguo ũkoragwo rĩu nayo ni na thikũ mũgwanja ta onawe tokuonete tondũ na mwĩcia thĩinĩ no mu cia thĩinĩ mũtinathiĩ kwĩhinga tiguo kwa mũhiano mũthiĩte gĩcagi ũguo mahinda nĩ mekaga atĩa nĩ macenjagia ĩndĩ tuguo hĩndĩ tondũ na gĩgĩkorwo mũraikarĩte na kũu ũguo rĩu nĩ mwarĩkia gĩathĩ muoka nĩ ndanyita mũkorwo nĩ mauma gĩathĩ rĩu nĩ muoka nĩndacenjia bado rĩera ĩni okay haya he mũndũ ũria kana we nĩ ũrũmagĩra maũndũ ũkũnjĩraga he tarĩu okorwo nĩ mũtumia mbura-inĩ nĩ arutaga ndirahũgĩ ũndũ ũngĩ rĩu rĩ maũndũ megiĩ rĩu warĩkia rĩu thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩho nĩ hega nĩ ndona wĩ kĩrathi yani ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩho rĩu aregi watho marũaga na thikũ ici handũ marũe na ndutura handũ mauge ndutura nĩ yarũgamĩirwo nĩ Jesũ mauga nginya thikũ ndikananyita harĩa thĩna ũrokĩra okay Jesũ ndarũgamĩrĩire thikũ ici arũgamĩire kĩrĩa kĩarutagwo warĩkia thikũ Jesũ rĩu we nĩwe gũtirĩ kĩndũ ũngĩarutire gũtirĩ kĩndũ ũngĩarutire ona ũngĩarutire ng'ombe ũthiĩ mũthenya wa mbere na ũngĩarutire ngamĩra no nginya wambe ũrĩkie thikũ icio koguo thikũ icio nĩ kĩwatho ũguo thikũ icio nĩcio Jesũ arũgamĩrĩire te thikũ kĩrĩa kĩarutagwo after thikũ kĩrĩa kĩarutagwo rĩu harĩa tũranagwo maugaga mendaga gũthondeka tarutire tahũthĩ nginya thikũ nĩ arũgamĩrĩ kaĩ thikũ ciarũgamagĩrwo nĩ kĩndũ hatirĩ tarĩu ũngĩrwo ndũkaiye ũndũ ũcio nĩ ũrarũgamĩrĩrwo nĩ kĩndũ kana nĩ ndũkaiye nĩ ũguo thikũ icio citingĩrũgamĩrĩrwo nĩ Jesũ kĩrĩa kĩarutagwo after nĩkĩo gĩkaga atĩa nĩkĩo kĩarũgamagĩrĩrwo ndikanyita rĩu koguo nĩ kuga seti yothe ya magongona nĩ yarũgamĩrĩirwo nĩ injiri no nginya rĩu buote mĩtaratara nyita wega na nĩ njokagĩra rĩngĩ wega gaka nĩ gatũrũme no nyita wakaigagĩrĩra moko ũkoiga wĩkĩte na ndũgacokera gagũkuĩra mehia maku nĩkĩo gĩkũyũ maugaga gakua kĩ tigũkua gagakua kĩ mehia maku rĩu maũndũ macio mothe nĩ makuirwo nĩ Jesũ nyita wega Jesũ oka tithe twaugire tũtigacokera nĩwe waugire okorwo nĩ okorwo ndũgacokera nĩ wĩka atĩa rĩu hau nĩho hena injiri rĩu guokire gatũrũme nĩko kararia tithe tũraria ithuĩ nĩ ithuĩ twaragia tũkera gatũrũme ũgĩũka gatũrũme nĩko karia gatũrũme kau ciugo icio ciako nĩcio ciĩtagwo injiri injiri ũngĩbuata already nĩ wĩingĩrĩte covenant-inĩ ya thakame yake no ũtabuatĩte wĩ mũthige na ndũbatiĩ ona kwarĩria ũhoro wa Jesũ kũhonoka nĩkĩ kũhonoka nĩ kuma mehia-inĩ tarĩu rĩ he mũhunjia ũnjĩraga atĩrĩrĩ so long as nĩ wauga Jesũ nĩ ndetĩkĩra nĩ wakuire na mũtharaba-inĩ na ndahonoka anjĩraga nĩ ũguo na nĩ rĩrĩ ciugo icio ona no cikore Bibilia-inĩ nĩ tondũ maũndũ nĩ mathogothanirwo nĩ Roma no ngwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo 7:21 arauga ti arĩa manjĩtaga mwathani ũyũ magatonya ũthamaki-inĩ no arĩa mekaga ciugo icio ti opposite ya icio waiga tondũ Jesũ arenda andũ arĩa mamwĩtaga kana arĩa mekaga ũguo na mũndũ nauge ciugo icio na athiĩ na mbere na ũmaraya kana athiĩ na akahĩa tikuga nĩ mũhonoku ũguo kũhonoka nĩ kũrũmĩrĩra injiri nĩ kũrũmĩrĩra ũrĩa ugĩte ũkĩrũmĩrĩra ũrĩa ugĩte na ndũrĩ weka atĩ wa confess ona to nginya confess nĩ harĩa injiri ya Roma nĩ makwenja kũnyandĩkĩra Roman 10:10 nĩguo yugĩte no nginya confess no menya atĩrĩrĩ reke ngwĩre ndaimono icio ikirio thĩinĩ wa ngũrwe ciambire kuga atĩ
mũrũ wa Ngai nĩkĩ woka gũtonina ihinda rĩtarĩ ithiru koguo nĩ ciaumbũrire koguo jini icio nĩ ikona muoyo to nĩ ciaumbũra ni gũgĩtuĩkaga ũguo citikona gũtuĩkaga waumbũra nĩ ũguo kĩrĩa gĩgatũma tuone muoyo nĩ gĩko no Jesũ arauga no arĩa meka hatirĩ handũ wa kanua tondũ ũngiuga nĩ confess mũndũ bubu ũramũiga ha ũcio to akeheire direct hatarĩ kwarĩrĩria nĩ kĩndũ matekaga ithabu rĩa thĩ na watho wa Ngai nĩ universal mũndũ ũrĩa ũtaragia ndai confess na kĩrĩa akĩragwo na mĩromo na kanua eragwo na mĩromo ũkanjia kuga atĩ Ngai nĩ arĩ maũndũ maingĩ rĩu ũkanjia kuga no kugĩte ũngiumbũra na mĩromo rĩu ndakũria nĩkĩ hau ũguo ũkanjĩra ũcio ũkanjia kuga atĩ Ngai nĩ arĩ maũndũ maingĩ na maũndũ we ndũngĩenda mahinya ma Ngai maũndũ ma Ngai nĩ agurĩtie kũrĩ andũ nĩguo nwanyita maũndũ marĩa matũbatie Ngai mothe nĩ amagũrĩ hau ũguo mũthĩ ta rĩu nĩ ihinda rĩigana atĩa andũ manaigua atĩ ũngĩthoma Biblia no kũgũrũka Biblia yothe no kũgũrũka tũngĩmenya ũhoro wa Ngai mũno no kũgũrũka aca ndũngĩgũrũka no ũgire ũguo nĩguo andũ matũraga meragwo we nĩ ũkĩgũrũkĩte ndũngĩkĩgũrũkĩte we andũ makiuga ndĩ mũgũrũki already ũguo rĩ we nĩ ũbuataga mawatho maya mothe nderwo haha ĩni ngĩbuataga mawatho wĩna maruco ntanyita wega tondũ nona andũ arĩa me mbara na watho marehaga itũmi kĩa ngwĩre mwana batiĩ kũrua na thikũ 8 kĩwatho na tiguo ndaruire wanyita mwana kwaga kũrua ndũkoragwo wĩ thĩna wa mwana ũkoragwo wĩ thĩna wa ithe wanyita tondũ kabatiĩ kũrua na thikũ cigana 8 gabatiĩ getware gatingĩtwaraga kana keyũnũre no gatwarirwo nĩ ithe wanyita rĩu we ciana ciaku nĩ cikũrũmĩrĩra mawatho macio obonyite nĩkĩo Musa agũithĩtio nĩ Ngai Musa ndakũragwo tondũ nĩ harĩ na maũndũ magatĩ ndaruithĩtie kahĩ he ũndũ gwathiĩte kwa Jethuro agakorwo taruithĩtie kahĩ gake rĩu magĩthiĩ agĩthiĩ kũhonokia ciana cia Isiraeli agũithĩtio mũtumia wake nĩ wa mũhonokire no mũtumia nĩ amenyete nĩ harĩ na ka argument kau ũguo koguo rĩrĩa nire Musa nĩ egũtuĩka nĩ egũkua akĩmũrenganga gĩkonde akĩrenganga ũyũ gĩkonde agĩikia magũrũ-inĩ ma Musa agĩũkĩra rĩu kĩnyite wega ũngĩigua ũhoro ũmũthĩ kũringana na mĩtaratara ya watho ũngĩigua kĩ tondũ nĩ ndaigua hagwetwo ũhoro wa irua hau ũngĩigua mĩtaratara ya watho ũmũthĩ ũbatiĩ kũrua wĩigana ũguo hau waiguĩra rĩu ĩrĩa aciari aku makũruithia hau waiguĩra ndũkĩrĩ mũnene rĩu no mũnene ũratũthikĩrĩria ũtarĩ mũrũ wena ti ũguo ndauga harĩa waiguĩra rĩu atakĩrĩ kahĩ karatũthikĩrĩria tuge okorwo nĩ ciana ciaku ndũruaga tuge mũtiruaga nĩ wanyita tũtirĩ rũrĩrĩ rũrĩa rũruaga ndaigua rĩu tũtiruaga nĩ wanyita rĩrĩa tũtararua tũngĩkorwo atĩ nĩ twekinyĩrwo nĩ ũhoro ũcio tũbatiĩ kũrua hĩndĩ ĩyo na ndũrĩ na mahĩtia tondũ Iburahĩmu akorirwo nĩ ũhoro ena mĩaka 90 hau nĩho aruire na akĩrua nĩ arĩ na mahĩtia ndarĩ na mahĩtia ũngĩthoma Thama 12 48 rauga mũndũ wothe mũki ambe eke atĩa arue mũnene kana mũnini o ũrĩa ũkahana ũrĩa ũkahana kĩnyite wega mahĩtia marĩa maingĩ ingĩkorwo namo nĩ ndamenya ũguo rĩu ciana ciakwa ndĩretera cikinye cirĩkie 8 rĩu niĩ ndikorwo na kahĩ we aku nĩ anake acio othe ndirĩ kahĩ aiai othe gũtirĩ wĩ gĩkonde tondũ rĩu naigua atĩrĩrĩ tondũ rĩu na rĩu nabu ndũbatiĩ kũũria ciũria icio personal ta rĩu ingĩkorwo ndiathĩkĩte nĩ mũhĩtia ti watho rĩu we nĩ gũbundithania ũrabundithania nĩ niĩ ndĩrahĩtia ti watho wĩna mahĩtia mũndũ nĩ atia gũcira rĩu arenda kuonania atĩ tatho we nĩ ũrarũmĩrĩra watho ũcio we nĩwe mũhĩtia onokorwo ndirarũmĩrĩra nĩ nĩhĩtĩtie no ndakiuga nĩ buatĩte no nĩ ũrabundithania watho naigua wanyita ingĩkorwo ndirabuata nĩ nĩhĩtĩtie ti Ngai ũhĩtĩtie kana watho wa Ngai ũrĩte wanyita kwa andũ matige kwĩhitha ũguo timanjĩ mũndũ anjũria kũria kana nĩ wĩkĩte rĩu nĩguo mũndũ anjagio gũkũria atĩrĩrĩ ndũbatiĩ kũrua nĩ ndũbatiĩ kũrua na thikũ 8 na nĩ ndarethera wega biũ na no kũigua mũndũ akĩrehe argument tutige okay unyite wega erethera wega wi munene
Riu kuma thina ni kuma riu ndamenya nini njui ati ciana ciakwa ciku cihuri ndina ihe na mundu wina kihinda bati kuria bathaka aya akiri 1248 no na korwo wina kio ri macio ni mahitia makuti watho eni tungikora ngiria na ndina kio ni mahitia makwa ti Ngai wahitia niki ungiria niki gungika ndubati mutaratara na bemwe na nikio gukoragwo Ngai wa Ibrahimu Isaka na Jakubu. Ibrahimu ni covenant ya irua we riu wathie kukungi na hara mbere ndu kumaanisha hihi cigathie kwa ngoma ihe iriku Ezekiel gire cigatuika Josero nona ukora na kimugogo tugeka ati hau uguo ti uguo ta guteithĩrĩria uguo gucina kwaria ma tondu ni kuri ringi twana tukihurukaga ri cira watu atia twana tuigana atia tutakire tureka atia tutakinyitie thikũ 8 tukinyitie na tukahitukia ni mahitia ma kiria ma tondu thi ni urite mau ni mahitia mau thi nyima tondu ni urite riu mwana ucio no atuirwo thi kiurite jokeria nyita wega turi atuire ithuothe o mundu othe tiga riu mwana ngira mundu korau tiga uguo korera rakua arugite arona muoyo thaa ici tutigiona uria tarugite kakwirona utiri urona assuming ri ni numagirira makiria mawatho ma Ngai no taru uhoro ucio wa irua ri ndurumagirira ate na mwana waku nekahiririe ni kuri mundu thomaga hau na akaigua guo no riu kuringana na uria urari uhoro uyu no rituri ona ni niguo riu ndirambia kuoya no ri no mbere-ini ri ndironaga maundu nona ni uri kuri ona ni kuri andu matatindanagira na ati mwana no nginya arue na thiku 8 we uye arikia 8 ni uguo nyita wega njonjerethere niki hau hairua ni ndiaigua to ndarigwa guo to ni ndaigua ria gwetwo hau mwana wa kahini wa ndirecagwo ni watho na gutire irua ria muire ya kana ka kairitu thakame ya kana kairitu ya kana ga kairitu ndeitagwo tondu ni kari gongona riako kienyewe tathikiriria mikore no ekuheturithia mundu ajithekire muno ndira turathira ngigo kuheturwo mikore no kuga uhoro wigie kuheturwo he undu mekaga mundu akiheturwo igagirwo mahuti ma mathako andu mekurigwo ndamenyeire ku ati nigetha thakame ndikahutie thi na me mahuti ma mathako mathondeketwo ni tiri tondu mangihutia tiri niu thakame yako menye muiritu ucio muiritu ru akiheturwo ati thakame yake ndibatie kuhutia ki ndibatie kuhutia tiri tondu atiriri ati thiini wa ugikuyu mundu ndagikwenderia muiritu na kwenderia mugunda anyita acio ni ariri ati mugunda no ta muiritu yani mundu ukwendeirie ati mugunda ni muthoniwa ugo ndingigura mugunda wa muthoni wakwa niguo yani thiini wa ugikuyu niguo moigaga ti ndiroiga tondu ndikanjie kurio anyita riu ko unaona ndonge igongona iguru wa igongona riu muiritu tiri ni muta muiritu afu muiritu muru arue ati aheturwo thakame itikirio tiri ucio riu gicoke haha uguo tucoke he kahi niguo kijire hindi thi urite hindi ya Ibrahimu thi ni urite bado ringi riu Ngai agithondeka covenant ya gucokia mwana wa kahi na mwana wa kahi agiuka acoke na wa kairitu agiokoke na wa kairitu no ni mwana wa kahi ni ureka igongona tondu atiriri Simon getha thi ithuke ti mutumia ukoragwo hititie ni mundurume uhitagia kirumi kia Ngai mutumia hitia kihuraga mutumia akaigua ruo akaigua iruo mwiri wake no kirumi kia Ngai mundurume ahitia uhuragwo iro mapato ana ukuhitia mutumia aku arware kana mwana ni ukuigua ruo na ni uguteseka yani ni ground ya kwihuragwo koguo nigetha thi cokio koguo ndiona kahaya andu harabatarania ka mwana wa kairitu harabatarania mwana wa kahaya cokio okanie na kairitu mwana kia cokio kena mutumia muthuri acokio okena mutumia wake aingire na mutumia wake kinyite wega hindi ya Ibrahimu na ndothe ni morite na uri ari kwa Kalideo ona maho ya mihiano ngina Ibrahimu no ni gwakinyire handu Ibrahimu akiona maundu maya meka timega riu tiguo oire ngina micongo agitemanga orio niki
orio niki ati no temangire kiuga ni kinene giukirire giatemenga ici ingi akiurio gitangigiukira akiuga koguo ni mwigitiukiraga ni ni gusemo semiro ru ni horo ni roho wa Ngai ikeje gwika maundu mariku ru akieherio ru kuma haguguo Ngai akenja guthondeka generation ingi ru amicokie ngini aturite ageretie gucokia andu gucokia andu ru akigeria ru thini Ibrahim hida Ibrahim ru ni gwathondekire covenant ya irua tondu mundu already ni eguthiete acokio ndwanyita koguo atiriri utaruite already ni uthiete ndio kana nyita ru ni haria ndiroka koguo utaruite ni kithe atia ni uthiete eta kuga atiriri inyuothe mugutwirirwo gikuo tiga mundu uri ugwitikira guka ohete kara iguru uguo ru ndiroya kuga ndu already ni ugukua eni ndwanyita koguo gugithondekwo covenant ya irua kirikaniro gia gutura mindi na mindi kia miri-ini riu hau niho ugituika riu andu a Ngai riu marimenyekaga physical marimenyekaga na kurua nyama ya girima ndwanyita koguo na hindi iyo andu rethe makorirwo mari anene niguo maruire mari anene na hakuma hau uguo wakinyirwo ni uhoro ucio wi munene ukarua wi mune no kuma wamenya thiko ni inya thiko inyanya niki okay thank you eni ukori uguo ti wakiro uguo hakahituka ti mieri iri kana mwaka muthenya wa kanana hari mwana wa kahi niguo koragwo muthenya wake wa mbere how magongona meri matinyitithanagio riu ri mwana wa kahi agio ni nyina aikaraga thikũ 7 ethahu-ini wa nyina tondu muthenya wake wa mbere wiki ni araurire thakame muthenya wake wa mbere wiki no wa kanana koguo anyitithanagio muthenya wa mbere kunyitithanio na tiri okay na yake no nginya itike thi riu akakarua akeherio gikonde ndwanyita ucio niguo muthenya wake wa muiritu wa mbere ni 14 ni wa 15 thikũ 15 no wa 15 no ndagibatie ati kunyitithanio okay tondu muiritu nyina ikaraga mugiro thikũ 7 na thikũ ingĩ 33 agaikara na thahu agia kahi thikũ 14 mugiro akanina thikũ ingĩ 66 na thahu agia kairitu uguo hindi yo ndabatie guthii hindi araura niguo mugiro na kindu giothe hutiari gigia thahu no arikia kura riu akoragwo na thahu ndakoragwo mugiro riu hindi no agia kana ikoragwo mugiro ni muthiru no ni ihinda ria wetereri thutha wa kugia mwana ihinda ria gweterera nigetha ihinda riria rituitwo ni Ngai nigetha ruthi haria hatheru already thahu mugiro thiraga wagia mwana wa kahi mugiro gia na uthiraga na thiku cigana thikũ 7 kahi kena thiku nini niki ni tondu ngina science ni gugika ati yani gugika ati yani uria mwana athondekagwo bado alafu nona riu uyu ni muiritu uyu ni mundu wanja no ni mundu wanja wi thiini no ni marakua ni mwana aciaragwo na matumbi make agiciarwo koguo nona kaka kena undu alafu mwana ndai kena matumbi maria bado makuona mwana ndai mwana wa kahi riu andu mekuru ati mundu ucio nauga ndathomire ni atuhenagia mwana wa ndai wa kahi ni itagi he mai mamuitikagira haha o ona mwana wa kairitu maitikira mwana wa kairitu haha oguo hatiri undu ekaga tindu mamucenjagia na mwana wa kahi aitikirwo mekiheria communicateaga manyita ile communicateaga enyihaga in number and in size yani igasekeha na kanyihanyi na igathira in numbers ya iretu ikaraga uguo na nikio riri neke njugi uguo na mundu ndakone ta ndirauga uru nikio muiretu no ecirie kaundu na rua kaundu ka wana egwiciria undu negwiciria na rua no ecirie wana nakurie kiuria urigwo gucokia atia egwiciria na rua no ecirie ki akuria uge kiu
Ndigucokia. No mundu taru kwa muhiano ngona ngari ukite uguo hua ihenya hena kana bara uguo mutumia hithaga uguo kauga wa uguo no we ngino cuthagio urore kana urore biu kana uri gekuguthwo koguo ona kole mundu ucio ru ndana ni ahota gukeherera igue mundu atumia makiuga mbuna kuete ni kaguthwo na we no wake we urorete ugatina guthwo undu ungi mundu angihurwo ni ngari obo kiugo iguru oke arugame na mutu uguo kindu kia mbere ni gutheka ni mundu rume ngade ngade mundu rume ngade mugongi anyita no augite bu ngina ni kuingi karari ngiga nikibura na no mwisho no guteithia mundu uyu ni mundu rume uyu ngira egukarigo wethe ndangira ndangeta kumukua na no gucoka ningi guteithia undu ucio serious ningi ndigaranyita na no ningi ungiota ningi kumuhundi ndigaranyita ru ni mundu maria mathiaga mundu agithondekwo haya riu ri reke nyambe njoke he kiuria ngukuritie na ndirenda gwi conclude niguo tuingire undu-ini ucio ungi uguo ni kuga atiriri mundu ugwitwo Gachukua Agnes do you tithe as per law gutaithi ni watho na riu ona akorwo rucio ndateithaga ri we tiwe wina thina ni watho atararumirira niguo arafu ni bado ndi umwe wa andu aria maraheana uhoro haya did you get circumcised as per law thina tiwe we ni watho abundithia niguo na riu aria ndi nao mekete as per law okay do you offer grain burnt and sin offering as per the law indo iria cia ofagwo ni cia rugamirirwo niki ni Jesu koguo tutigatuka tutiagirwo ni gwika ati tondu icio ni cia riu andu kiria mendaga guthondeka ni atiriri ni ati nginya gutaithi na kini kia rugamirwo ni watho no tugakiugitia rugamirirwo iria cia kiria warutaga sin offering okay haya he mundu roriria atiriri no reke nyambe ndie kuriria kiuria kiu haha to ni gigutucokia thutha handu hanene muno na giatucokia thutha handu hanene ri ni tugute mwerekera reke thome o Gachukua uyu Agnes ni rugaga atiriri these law were given to the children of Jacob Israelites and they had to use the blood of lambs to cleanse ruri arauga atiriri mawatho maya maheirwo ciana cia Israeli na ni magirirwo marutage tufuri nigetha makathambia mehia mao ushaijiuliza what about all the other people of the world that's why God gave his only son Jesus to die for the whole world kile twashokia who na tutige gufiki tatiga Simon ndo unyite wega takura maitho haha Ngai ahenenire mwana wake wa mumwe kuri thi ngima no ndaheanire gaturume gwi thi ngima nita wega mwana wa Ngai wa mumwe ni kiugo na nikio atiriri John 3:16 iraria past tense ni arutire mwana wake wa mumwe ni kiugo kiugo kiheanitwo gwi thi ngima no gaturume gathire wi Israeli otora tuthomaga Mathayo 15:24 Jesu atumirwo wi Israeli peke yake koguo atiriri Jesu kire kuhe uhoro andu aria mena uhoro koguo angikorwo ndukugera watho-ini nduri mutare handu we ni kwiyuge ni kuga oroiga wanyita riu tondu andu matiendaga gwathikira watho nikio manjirie kuga ati maundu macio andu Jesu okire kunyitithania andu Jesu ndokire gwika mitugo yo Jesu okire kwi mbariria yurite ya Israeli na Jesu akiheana mitaratara yake augire atiriri oko ndukuigua Musa ni ndungejigua ndukano gwathirira ha na kiugo gutire mundu ngiota guka kuri nie atambite kurutwo ni Ngai thiini wa Johana 3:44 na 45 koguo atiriri angikorwo uraiga watho wa Israeli ona Jesu no hau no Israeli tuthi na mbere etiwanyu me what I know is we were saved by the grace of the blood of Jesus Christ because we can't continue sacrificing animals how ni tuga na tutirario hone na nie ndiwe ka handa togire tuthinje ona ndiwe ni harauga ni riri riu arauga watho-ini kwagirirwo guthinjwo ndirarega no handu ndagwire tuthinje watho gitwaranaga watho na uira tutiruga watho na uira kahinda tuga tutinda ibuku ria tuthomaga muno ibuku ria Johana ibuku ria Johana tutirario horo wa Jesu tondu mundu arauga riu mundu aragiu ta tuguthoma Old Testament itheri
Okay. Rĩu tugĩte andũ mathĩnje. Igongona kana ũhoro wĩgiĩ magongona nĩ marũgamĩrĩirwo nĩ injiri ya Jesũ. Na niĩ ndiugaga marũgamĩrĩirwo nĩ Jesũ. Ndiugaga marũgamĩrĩirwo nĩ injiri ya Jesũ. Injiri ya Jesũ. Rĩu rĩ, ona ciũria imwe haha nĩ ndona atĩrĩrĩ. Andũ aingĩ maroria ciũria rĩ, nĩ andũ arĩa materoreire video citũ kuma ona no akorwo nginya ndathikĩrĩirie yo. Rĩu he mũndũ ndĩroria ciũria. Nona hau ũguo. Ona no akorwo ndathikĩrĩirie wega. He mũndũ ndĩrona akĩũria nĩkĩ gĩtũmaga wĩhumbĩre mũtwe. No cio nĩ ũndũ wa natarĩria, not once not twice. Ũguo rĩngĩ nĩ ũgũkora mũndũ ũroria kĩũria rĩ, nĩ mũndũ wathikĩrĩirie. Kũu nĩ tũgũcoka yani video ya kerĩ kana ya ona nĩ tiga ũguo, ona no akorwo ndanathikĩrĩria. Ona rĩu ũguo amenya reke ndaipu. Ũguo rĩ, we ũteroreire video rĩ, rũcio twambirie kwaria nake tene, no wambe ũthiĩ ũthikĩrĩrie video icio ũguo nĩguo ũhote ku understand harĩa tumĩte. No nĩ ũndũ wa mũndũ ũyũ rũcio rĩ, nĩguo ũhote rĩngĩ tũhote gũ satisfy kĩũria kĩu gĩake rĩ, na mũndũ ũngĩ hihi ũkĩũria rĩ, ũhoro wĩgiĩ thakame ya Jesũ kana Jesũ na watho rĩ, tondũ he mũndũ ndronire uga Jesũ na watho nĩ indo igĩrĩ tofauti cirĩhanĩrĩrie ta thĩ na igũrũ. No nyende ũtarĩrie kwa ndagĩka 5 tu. Wa mbere Jesũ nĩwe watho. Jesũ nĩwe watho. Tindo igĩrĩ. Rĩu ũyũ ndangĩ understand ũguo tondũ we Jesũ rĩu ũkarĩ. Tiga ũguo. Na nĩkĩo Jesũ arauga atĩrĩrĩ akĩaria. Nĩ andũ mata understandire. Jesũ nĩ kiugo kĩa Ngai na kiugo kĩa Ngai nĩ watho. Nĩkĩo arauga atĩrĩrĩ, I am the Lord of Sabbath. Sorry. Gĩtũmi auga ũguo nĩ tondũ we nĩwe watho. Tondũ Lord of Sabbath is the law. Nanyita. Nĩkĩo ugaga I am the Lord of Sabbath. Akĩanjia kũũrio ciũria. Agĩcoka kiuga atĩrĩrĩ, ndũngĩhota kũnjigua ũtaiguĩte Musa. Nĩ tondũ Musa andĩkaga thoma rĩandĩko rĩu. Rĩkũ? Johana 15, Johana 5. Johana 5. 46 na 47. Te Jesũ nĩ na Ngai. Ngwĩra mũthuri maica ma ũkoritwo wĩra watho. Johana 5 46 na 47. 46 nikauga atĩrĩrĩ 46 na 47. Amu mũngĩtĩkĩtie Musa nĩ mwanjĩtĩkia. Niĩ mwanjĩtĩkia. Tondũ nĩ ũhoro wakwa andĩkire. Musa andĩkaga ũhoro wao wa Jesũ. No rĩrĩ, akorwo mũtiĩtĩkĩtie mohoro macio we andĩkire, nĩ ciugo ciakwa mũgagĩciĩtĩkia atĩa? Koguo ũtaiguĩte ũhoro ũrĩa Musa andĩkire ndũngĩigua ũhoro wa Jesũ. Jesũ akĩũrio nĩ mũndũ, ũngĩka atĩa nĩgetha nyone muoyo? Akĩrwo ikaraga ũiguĩte maathani. Nĩ Johana, nĩ Mathayo 19:16. Ikaraga ũiguĩte kĩ? Maathani. Ikaraga ũiguĩte maathani. Rĩu wero ikaraga ũiguĩte maathani wacoka uigua atĩ Jesũ na maathani nĩ kĩndũ tofauti. Tondũ maathani, watho nĩ kĩeretheri. Watho nĩ kĩkĩ? Kĩeretheri kĩa maathani. Tondũ he mũndũ kuga atĩrĩrĩ, na nĩ andũ mũno ndio maigaga. Ũkaigua mũndũ arauga atĩ maathani, watho nĩguo wathirire. Maathani matiathiri. Ũkaigua atĩrĩrĩ, we no ũkome na mũndũrũme. Niĩ rĩu nĩ ũroria. Rĩu mũndũ ũcio tuge arorio ũguo no akome na mũndũrũme akarega. Na thĩinĩ wa maathani 10 he andũ eheretwo ndũ akome na mũndũrũme. Koguo watho ũrĩo kuo. Watho ũrĩo ho. Yani nĩ wĩrĩke kwĩre he mawatho marĩa makorwo morotereirio nĩ ahunjia. No watho ũrĩa ũkorwo worotereirio nĩ ahunjia number 1 nĩ thabatũ. Nĩkĩo mauga nĩ wathirire. Number 2 nĩ ũhoro wĩgiĩ mawatho ma kĩhiko. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Andũ othe nĩ maugaga ndũkaiye, ndũkorage, ndũgeke. No twakinya ũhoro wĩgiĩ mawatho marĩa megiĩ mũndũ na Ngai. Ndũgathondeke mĩhianano ta rĩu ũguo. Wakora mũndũ ekĩrĩte ena tũndori nyũmba. Maũndũ macio makinya hau nĩho mũigua mawatho mau marĩ maritũ na nĩ mathirire. Tondũ wamũkora ena tũndori nyũmba. Na tũndori nĩ tũragirio nĩ rĩathani rĩa kerĩ. Koguo Jesũ na watho manyitanĩte atĩa? Ũguo. Na tiga ũguo, ti Jesũ na watho. Jesũ nĩwe watho.
Jesu nĩwe watho na Jesu ĩ nĩ kũnyitia anyite tondũ njũria atĩrĩrĩ tareke twambe tũtige kũrũa ĩ twĩũrie kĩũria gĩkĩ na ndorĩtie mũndũ mũhunjia akiuga andũ we itherũ rĩũru ngũria atĩrĩrĩ ta njĩra atĩrĩrĩ Musa arakwĩra ndũkorage Jesu arakwĩra ndũkarakare nanyita nĩguo Musa arakwĩra ndũkorage Jesu agakwĩra ndũkarakare no hote gũkorwo nĩ unĩte watho wa Musa no wa Jesu ndunĩte ũngĩamba kumna wa Jesu nĩguo une wa tondũ rĩu ũkĩũraga no nginya ũkorwo ũrakarĩte mũno na rĩu ũkaigua atĩrĩ mũhe mũndũ anjĩrie atĩrĩrĩ no hote gũkorwo ũhingĩtie wa Jesu no ndũhingĩtie wa Musa atĩa nona mũndũ ũcio wa mbere ona ndaranyita nĩkĩ aroiga ũguo rĩu nĩ handũ hau nĩho andũ marĩ ũguo no nginya wambe ũhingie no nginya wambe wage kũrakara kwa mũhiano nĩ ta kuga atĩrĩrĩ ithuĩ tũbatiĩ tũke kũ tũbatiĩ tũthiĩ na ikuru wanyita tũbatiĩ kĩ tũthiĩ na ikuru kana wĩrwo ndũkanathiĩ na ikuru wanyita ũhe watho ndũkanage atĩa ndũkanathiĩ na ikuru wĩrwo ndũkanathiĩ na ikuru mũndũ ũngĩ akwĩre atĩrĩrĩ akĩenda gũgũsave thĩinĩ wa mũtino ũrĩa oke akwĩre ona ndũkanathiĩ Naivasha ndũkanakĩre Naivasha rĩu ũkorage mũndũ na ikuru atĩ no nĩ athĩkĩire wa Naivasha ndwathĩkĩte tondũ ũgĩkĩra Naivasha ũgũkorwo ũragĩtwo okorwo nĩ kũragana ũgũkorwo ũragana wa Naivasha gũkorwo akũragire tene yani atĩrĩrĩ Jesu nĩ andũ manyite wega injiri ya Jesu ĩkũnyitaga njĩra-inĩ ya gũthiĩ kuna watho ndĩkananyita ĩkũnyitaga njĩra-inĩ ũgĩthiĩ kuna watho nĩho injiri ya Jesu ĩkũnyitagĩra rĩu agĩkorwo injiri ya Jesu ĩrakũnyitĩra njĩra-inĩ ũgĩthiĩ kuna watho ũgĩkorwo atĩ nĩ ũrauna watho atĩ no Jesu mwĩ hamwe ndũgũtingĩthiĩ ũguo nĩ impossible na nĩkĩo Jesu arauga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmũigua ataiguĩte Musa na nĩkĩo Jesu okire kũnyitwo ũgeni nĩ Johana na Johana agũcokithagia akwĩra ciana ici cia nyoka no kwĩrĩte no gũkinyĩrie no mũkinyĩrie ũhoro atĩ no mũhonoke ũguo nĩguo ekaga koguo atĩrĩrĩ no nginya twambe twĩke ciĩko iria ciringanĩte na kwĩrira nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra injiri-inĩ na nĩgetha tũthambio na tũthere haha andũ maugaga Jesu nĩ augire maathani mothe ũngĩenda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete no wahota kũhingia maathani macio mothe nĩguo wendo ithomera kĩrĩa 22:34 Mathayo 22:34 ũguo niĩ ndirabatara kũhingia maathani ndirabatara gũkwenda Ruco ndĩni ona ndirabatara maathani ndingĩkwenda no igua Mathayo kĩ Mathayo 22:34 kana nĩ harĩa ũranjĩraga atĩ wĩragwo wende no ndũrerwo nũ ũrenda Mathayo 22:34 no Afarisai rĩrĩa maiguire atĩ nĩ ahotire Asadukai magĩkĩũngana hamwe na ũmwe wao wĩ mũrutani wa watho akĩmũria atĩrĩ nĩguo amũgerie mũrutani rĩathani rĩrĩa inene watho-inĩ nĩ rĩrĩkũ nake akĩmacokeria atĩrĩ enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na gwĩciria gwaku guothe rĩu nĩrĩo rĩathani rĩrĩa inene na rĩrĩ mbere na rĩa mbere narĩo rĩa kerĩ rĩhana o ta rĩu nĩ rĩrĩ enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwene maathani macio merĩ nĩmo gatũrũ ka watho wothe ona ka mohoro mothe ma anabii andũ nĩ moĩ gatũrũ nĩkĩ ũguo rĩ nĩko gatũrũ yani nĩko rĩrĩ that is the conclusion yani atĩrĩrĩ nĩyo anja so agĩkorwo nĩyo anja rĩ agĩkorwo nĩ nyendete Ngai na ngakwenda rĩ maũndũ marĩa mangĩ ndĩragĩtindania namo make ndũgĩthikĩrĩrie rĩrĩa Ngai aheanire maathani 10 tondũ mangĩ nĩ irĩra cia watho wa gũtaũra maathani marĩa Ngai akĩheana maathani 10 marĩ thĩinĩ wa ihengere igĩrĩ manyita nĩ ndoririe ndũrĩke ĩmwe nĩ mũhunjia nderoiga ũguo
nä ndäreta ndå rä ka nä ndoririe ndå rä ka ä mwe mathani macio marä ihengere igä rä nä kä akä njä ra atä nä getha makuä ke irä kandaire gå thondeka ngai-nä nä kä kä a må ndå kana cåcå wa må ndå nä harä mathani ma ngai na ma må ndå kwä må ndå yes no niä ndacokia wega nä kä o kä arä gä tå mi na nä mana na matandatå mathani mana ma mbere getha makuä ke ika ä yo rä u na wamä tå kå mä ta atä ndä na rä twa rä ega ä yo nä ng'ombe ng'ombe nä å kå mä thå kä ria kä rä a nä kä twa nä nyamå ä rä kå ngä nä bunda ng'ombe igå rå ng'ombe igå rå nyita wega no mwä tire ngui ä tarä magego iria ciarä tio thä inä wa Isaia no mwä tire å guo kä nyite wega mathani mana ma mbere nä mo kwenda ngai between man to God må ndå na ngai ngai ti må hikie atä ndä raigua ndä mwetende na ngoro feelings må ndå njä raga må ndå wega atwarä re må tumia wake kana må thuri wake ngai ti kä ngai ti må hiki koguo kå hingia mathani mana ma mbere nä kuo kwenda ngai kå hingia mathani ma kä hengere gä a kä rä matandatå nä mo kwenda å rä a å ngä for example what ni haha nä ho Jesu uguo uguo gå conclude okay uguo rä u mandä ko ngai na reke ngwä re ma ithuanga ino ithu titaå kagwo Bible basi okorwo rä u uguo rauga nä ma akiuga nä ko gatå rå nä andä matikinyanagia na hau nä ko gatå rå macio nä mo mathani watho wothe nginya å horo wa nabii yani gä tå mi kä a må nabii oke nä maå ndå macio wende Jehova Ngai waku gä tå mi kä a andå othe moke matå må nä ngai nä å ndå å cio tu na nä kä ambä rä ria na wende tondå nä mo ma mbere mana Jehova Ngai waku na ngoro yaku yothe wambe å hingie macio ma mbere mana thome ta rå ga å thiä Johana Johana cigana marå ma Johana wa mbere 5:3 marå ma Johana wa mbere 5:3 wa mbere 5:3 ĩkauga atĩrĩrĩ rĩu conga nĩ gũtũma nduĩke kĩrĩa nduĩke mũndũ wa gũthomithanagia Bible kũringana na ũrĩa ũrathomithia amu kwenda Ngai nĩ atĩrĩ nĩ tũmenyagĩrĩre mathani make he ndũngĩ he ndũngĩ yani ta njĩra kana he kĩndũ kĩngĩ tũrekĩra hau namo mathani make matirĩ thĩna Bible nyingĩ yani nĩyo ya Gĩkũyũ ĩtaũrĩte ũguo iuga atĩ maritũ amu kwenda Ngai nĩ atĩrĩ nĩ tũmenyagĩrĩre mathani make ũguo harĩa Jesu arauga enda Jehova Ngai waku na ngoro yaku arauga ũigue mathani nĩ ũigue mathani reke tũrie Jesu te tuige na mũtũmwo tũkũigua tene mũtũmwo auga ũguo coka kwĩ Jesu coka kwĩ Jesu Johana 14 Johana ya kĩ ĩrĩkũ Johana wa kwĩ Jesu akĩrĩ wa injiri gũtirĩ kinyĩte ĩyo ĩngĩ gũtirĩ kinyĩte 14 Johana na Koherethu nĩkĩ kĩ mbere Ngai as you are speaking ndĩ thama Malaika Malaki Luka Johana ya Jesu cigana 14:21 ndenda ũthome wega kahora ũrĩa wĩikaraga na mathani makwa na akamamenyagĩrĩra rĩ ũcio nowe ũnyenda hatirĩ ũngĩ ti ũmwe wa ũrĩa ũmwende mathani ma Jesu nĩ marĩkũ tondũ ũyũ nĩ Jesu ũraria nĩ ngũkwĩra auga kĩrĩa gĩothe baba enakĩo nĩ gĩakwa thĩinĩ wa Johana 16 koguo no araria ũhoro wa mathani marĩa anyita ũrĩa wĩikaraga na mathani makwa na akamamenyerera agĩũkire na rĩtwa rĩa baba nake ũrĩa ũnyenda nĩ arĩendagwo nĩ awa koguo atĩrĩrĩ ũrĩa wendete Ngai nĩ ũrĩkũ tu nĩ ũrĩa wendete Jesu nĩ ũrĩa wĩikaraga na mathani uga ũrĩa wendetwo nĩ Ngai kana ndĩuga atĩrĩrĩ ũrĩa wendete Ngai nĩ ũrĩkũ tu nĩ ũrĩa ũmenyagĩrĩra mathani hatirĩ ũngĩ ũrĩa wendete ũrĩa ũikaraga na mathani makwa na akamenyerera 15 rauga atĩrĩrĩ akorwo nĩ mũnyenda rĩ na Ngai Jesu nĩ agwetete mathani mũno nĩ ũrĩ menyagĩrĩra mathani makwa na rĩu andũ atũmwo makorwo marĩ au matindaga makĩhũra mathani ona reke ngwĩre ũndũ ũmwe nona by the way rĩ
na no nyende kwira mundu wothe haha na ndirugo guo ndina uru utanamba kwagiu na maandiko ri ambaka ku understand undu ucio uri urauga tondu tari nona hau ha enda Ngai na mundu andu matiwe marauga ni wendo ndiwe tuga ru ni wendo ati ru ni ru soga itu nona riri tanyita turore wega wendete Ngai ndungikorwo na Ngai ingi ni kiria hau kana tikiria ni kiria no korwo wendete Ngai ucoke uthikoina mire ng'ombe na guku number 2 no korwo wendete Ngai ucoke uthondeke kindu yani photocopy ya kindu agiritie na ni agiritie yani kindu kiria thondekete na ni agiritie yani tuge ni agura ndugathondeke ndugethondekere ngui ukorwo na ngui yaku original withondekere nginya macio no mahitia rĩathani rĩa keri nduka tuthie hau tondu hau ngwiciria gutire mundu utakiunite rĩathani rĩu tigukiuga ndwagirwo nginya gukorwo nginya na tundori ta tukoragwo na tuo nyumba kamucango ka mundu tutikoragwo hindi tutiakorwo twagweta ndauga ti wega mathani makoragwo meki thama twendi nake Ngai akiaria mohoro maya mothe akiuga atiri ni Jehova Ngai waku uri ni manyo mari ndanauga ati ndanauga uyu ati ni cucu wa ng'ani ati cucu ni kama uyu ni cucu wa Kamau ni Jehova Ngai waku uria wakurutire bururi wa Misiri o nyumba-ini ya ukombo uguo yo ni Israeli urerwo uguo tondu we warutirwo Misiri ni sawa niguo nduka okay ni ndirokira etuke bride line ya tondu ni njui ni kuri mundu ukuri uguo okay ni ri ndirakuria uguo ni sawa tu bride line ithu ko tage ko tu bride line yare maraigwa ruthio miru tu thakame ya acio meragwo uguo ndukanagie na Ngai ingitiganie ndukanethondekere muhianano mwacuhie wa mbere muhianano mwacuhie kana muhianire wa kindu ni ndukanethondekere okay kana muhianire wa kindu o giothe gi kuria iguru kana wa kindu gi guku thi kana wa kindu ki mai-ini maria me muhuro wa thi ni ta wega iyo ni no ahumuka hau uguo ndo ahumuka hau ni ndugathondeke images saimo gwi tofauti ni ndo andu ria megutwandikira gwi tofauti ya image na idol na ndenda andu manyite haha gwi tofauti ya ki image na idol image ni ki na idol ni ki image ni kindu kihanaine na saimo rujo tiguo ndita wega aboye ndita wega ndendo uwerewe image ni kindu kihanaine na we uguo hana taru ndiagirwo guconga kamucongo kahana kakuhana yo image ikahana ng'ombe ona yo ni image no ni kindu kiria kiombirwo ni Ngai taru kamucongo ga giti gitiombirwo ni Ngai endora no understand ngari ndiombirwo ni Ngai kindu githondeketwo koguo nduri na mahitia kugura toy ya ngari toy ya ngari toy ya ndege indo iria yani man made ikindu kiumbitwo ni Ngai ndiagirwo kugura toy nyita wega iyo ni toy nyita wega twambe tunyitane nayo idol no nawe uguo hana ni we original ndo ri original ingikoinamirira we idol nginya ria koraga boss ni arainamirwo ni andu taru for example ngui gira inamagirwo handu ndakuonagia mbica nginya turagerio maru arakarite ndaiguite ndakarite ucio ni muhianano koza mwacuhie ucio ti mwacuhie iyo ni idol ucio ti muhianano mwacuhie ni idol iyo niyo idol kana ria koraga acirikane maraturiria hunjia o maru iyo ni makimugeithia iyo ti image o kiria ruco ri uguo ni kumaanisha atiriri mundu uyu ri ni ahete mundu uyu priority gukira Ngai riu hau niho Ngai ararega okay rora wega no tue mubunge wanyu idol no ndungimutua image no tue muhunjia wanyu idol no ndungimutua image okay ndio kana tutafautisha image image ni guthondeka kindu kihanaine na kiria Ngai athondekete unginamirira mukima mutwe wa mukima mutu ucio ni idol ti image tu sawa manyita tofauti ya image na idol niguo image ni kindu urathondeka kihanaine na kiria Ngai athondekete
Uguo na image ya muti ndiagirwo ni guconga tondu muti wombirwo ni Ngai we gukiciria ithuothe nitukiunite rethani rĩa kerĩ nĩtũrĩte na nĩkĩo andũ anja ũi ndamũthaitha arĩa maratũigua tarũ he maũndũ tondũ nĩnjũrangĩtio ciũria reke ndĩcicokerie haha ũngĩkorwo nĩwonaga atĩ maũndũ ma spiritual husband ukageria ukorura guku guothe ugikagwo deliverance ukarema ruta njuĩrĩ te njuĩrĩ human hair ino ya kuongerera ai ya kuongerera nĩ ya eje ndauga ya kuongererwo aikare na yake athondeke yake tondu ino no itume iyo ni muhianano riu nona riu haria riu guikirio mahiga riu ona kinyite wega akorwo nĩ urenda guteithĩka rute wĩka ũrĩa ũraigua ikora ndĩrakwerethera ona andũ arĩa makiongagĩrĩra nĩ ũru kaire no artificial nĩ kuna rĩathani rĩa kerĩ kĩndũ gĩa gũcongwo watiga rangi tigana rangi ti mũru tigana rangi eheria ka rangi tondũ no ndũbatiĩ gwĩcora anyita tatatu na kĩ anyita rĩu gatatu unyita baba eheria rangi kũnene ndĩraria ũhoro wĩgiĩ kuongerera kĩndũ gĩconge nginya toguo rĩu ndĩrenda kuongerera nderu haha ũguo na njĩkĩre ici ndige tigana cio akengũria kĩũria kĩũrimũ igego ndũkorwo gĩthondeka kĩ image unyite wega ndũkorwo gĩthondeka image ũkorwo ũgĩkunĩka hau nĩ ũndũ wa kũrĩa irio nĩ ona igego rĩu tikoragwo ũguo igego rĩtikoragwo ũguo wenda kũnjĩra ona igego rĩu ũngĩrutĩrwo rĩu hanaine na rĩu rĩtikorwo rĩhanaine ũngĩrutĩrwo igego rĩu nĩ ũndũ ũmwe ona njuĩrĩ ta karĩ irio haha ona njuĩrĩ akĩrĩ kuongerera wĩna ma njuĩrĩ kana ndũnduona mũndũ ũrĩa na njuĩrĩ harĩa ũgĩcoka gũkinyĩra ngugane yaku ithe nĩ kĩrĩ nyamũ igĩrĩire alafu njuĩrĩ ĩyo nĩ plastic ĩgabĩrwo ĩngĩ ũguo yani ĩthondekagwo na ingĩ igathondekwo bado na magongona ingĩ cikoragwo ciĩ njuĩrĩ cia original nĩ kũrĩ cia mbarathi tiguo ciauma bũrũri cia kũigana thĩ nĩcio ciĩ goro ũkoraga cirauma ũkorakora njuĩrĩ rauma 100,000 ndagĩthikĩrĩrie ũbatiĩ gũthondeka yaku ona ĩno akĩroya taru ĩno ĩtagwo human hair human hair akĩrĩ mũndũ taru akenja rĩu reke ngũhwĩre nĩguo andũ maheanaga no rĩu ũcio ti mũhianano no original ti mũhianano wanyita no thondeka ya thondeka ikarana yaku wanyita ikarana yaku nĩ ca kĩnyite wega andũ mwena wa nduma mahũthagĩra watho no noguo tũkararanagia gũkũ atĩ kana nĩ watho nĩ wathire kana ndwathirire andũ nduma gũtirĩ ngarari icio nĩ moĩ watho wĩkuo na nĩguo mahũthagĩra gũtũnyita ta rĩu mũndũrũme igerio rĩa mũico nĩgetha ũkorwo nĩ wahotana nĩ mũhiki ũkahũthĩrĩrwo mũhiki atĩ ũkahũthĩrĩrwo nĩ ũkarĩu mũhiki agoka ũguo ũkona rĩu ngĩ yani ũkorwo na wĩna gĩbiba kĩa mũhiki ũrigagwo nĩ mũhiki waku akahũthĩrwo ũgaikĩrio mũhiki wona kana nĩ ũgwĩka nĩ ũkoragwo rĩu igerio rĩa mũico nĩ rĩu wahĩtũka ũguo kĩrĩ conjo nĩ rĩu andũ magwa gothe rĩu wahĩtũka rĩu nĩ ũguo alafu heo ndĩrĩrĩ alafu ũrĩa caitani marutaga wĩra nĩ atĩrĩrĩ ũndũ ũcio tuge mũndũ mũrachati nake TikTok no TikTok mũtigo chati na ndarĩ mũtirĩ namba mũchati nake akwĩra atĩrĩrĩ na niĩ nĩ ndĩ mũthuri ũkaruwe na rĩu ũguo rĩu mehia-inĩ rĩu ũgĩthiĩ na mbere rĩu wathiĩ na mbere rĩu mehia-inĩ no ũtoĩ ũtoĩ rĩu tuge atĩrĩrĩ rĩu no akorwo na mahĩtia tondũ nĩ aratuĩka unfaithful kwĩ mũthuri wake tuge mũno no mwaria nĩ andũ aingĩ tuge tareke kwĩ mũndũ anja agĩkaruta nguo akoragwo ereirwo kũhikio kwaria ma namba nene ai mũndũ kũrĩ marutaga ũguo ndauga namba nene nĩrĩa makorwo mereirwo kĩ makorwo mereirwo kũhikio gũgacoka gũgeka atĩa gũgacoka gũgatharara rĩu mũndũ yani thĩna rĩu ĩgakorwo he gũgĩteke tũcoke harĩa rĩathani rĩathani rĩrĩa kerĩ tondũ na story twathiĩ ũguo
producer wako anaye guko iguru ati ndagika ĩmwe ya mũico ĩkũigua atĩ nĩ gwathuka rĩu rĩ tũtige na ũhoro twambe tũcoke harĩa he rĩathani rĩrĩ rĩa kerĩ nĩ wanyita koguo ĩ weherie indo iria cingĩkuonera gĩtũmi harĩ caitani kana harĩ mbarĩ ya nduma thaci rĩrĩa andũ makwandĩkĩre andũ nĩ makwandĩkĩre makwĩre andũ aigana manakora ndori ĩthamĩte iyo ndanaigua na mũndũ very close ukona rĩrĩ nĩ athama no ndũ ukona tarĩ gwĩciria ukona tarĩ gwĩciria na nĩguo heyo no ngĩtũra wĩkagwo deliverance ore nginya nyũmba ũkanjia gũitwo ũtukũ nĩ ndori nĩ maũndũ macio magĩikara kũu ore itagwo ũtukũ tondũ cithondekagwo atĩa ndori ici ndori ĩyo ore makĩhũthagĩra indo ciothe cia caitani hũthagĩra kinyume kĩa watho wa Ngai koguo rĩu nĩ territory yao ndũ kwĩna legal ground ya ma demons wĩna nyamũ yo nyũmba wĩna ndori nyũmba na nĩ kuna rĩathani rĩa kerĩ rĩathani rĩa gatatũ rĩkoiga andũ kana gweta rĩtwa rĩa Ngai na itherũ ta rĩu ũguo mũndũ okaga haha kauga atĩ watho nĩ wathirire kũu nĩ gũthaka na rĩtwa rĩa Ngai ti kuga ma Ngai kana kũhĩngwo kauga ũgeta Ngai kũu nĩ gũkaĩra Ngai kũu nĩ gũkaĩra Ngai ũngĩũka uge wĩ mũnabii na hĩndĩ ĩyo nĩ maheni kũu nĩ gũthaka na rĩtwa rĩa Ngai baitheta nĩ tũrikire hau hanini kũgweta rĩtwa rĩa Ngai na itherũ ti atĩ nĩ ngakũgotha kuga Ngai nĩ kuoya na mũhuthia ũndũ ũrĩa ugĩte kuoya Ngai ũndũ ũrĩa Ngai ugĩte ũkawoya na mũhuthia kana kuga nĩ Ngai wa gũtũma kana ukauga nĩ ndĩ mũnabii na hĩndĩ ĩyo nĩ maheni kũu nĩ gweta rĩtwa rĩa Ngai no baba na niambia ũguo kũu nĩ gũthaka na rĩtwa rĩa Ngai yani rĩtwa rĩa Ngai ti rĩtwa God kana ũrĩa ũramwĩta atĩ Ngai kana ũguo ti kuga ũguo nĩ gũthaka na sifa yake ni tondũ rĩu gĩkĩ ona gĩkĩ kĩa gweta rĩtwa rĩa Ngai na itherũ kuga rĩtwa Ngai nĩ ta rĩu ũngĩkoraga mũthenya nĩ warĩ gweta maita maingĩ mũno nĩ ti no igua nĩ gũthaka na rĩtwa yani sifa yani ta rĩrĩ atĩ ta rĩu ũguo ngakwĩra atĩ rĩrĩ aria na hinya igua mũgũrũki rĩu atĩ ũkĩiga atĩa tĩũkorore ti gũkorora rĩu atĩ rĩu ndikwenda kwaria mũno nginya rĩu atĩ ta rĩu mũndũ agĩkoinĩ uge Ngai kũu tigwĩka atĩ nĩ gũkaĩra Ngai gaca kũu tigwĩka atĩ kũu tigũthaka na rĩtwa rĩa Ngai nona kwĩra atĩ rĩrĩ kwĩra mũndũ nona mwanake kwĩra mũirĩtu nĩ amwendete na nĩ ũndũ arenda ndamũgere nĩ kũgararia kũu nĩ gũthaka na rĩtwa rĩa Ngai wathaka na rĩtwa rĩa Ngai ka wathaka na mũirĩtu wakĩhũthĩra wendo na wendo nĩ Ngai wahũthĩra yani wahũthĩra ma na nĩ maheni ũraria yani woka na ũthiũ wa ma ndikora nyita gũthaka na rĩtwa rĩa Ngai nĩ gũka na ũthiũ wa ma na nĩ maheni ũraria ta rĩu for example ona tũngĩkorwo rĩngĩ tũkĩhũra biacara nawe menye ni ndĩrenda gũgũkoni no njuke ndĩtuĩte pastor njuke na kiugo kĩa Ngai ngoya atĩrĩrĩ nĩ tũbatiĩ kũiyana na hĩndĩ kũiyana nĩ kũnĩ gũthaka na rĩtwa rĩa Ngai ndikora nyita na andũ othe mangĩũka kũhunjia ũhoro wa Ngai no nĩ kũhũra maũhũra yani that means mũndũ wothe ĩrĩa namba ĩmwe nĩkĩo igua Jesũ nĩ athitangagwo atĩ nĩ aruma Ngai tondũ atĩ nĩ ũndũ wa agĩthitangagwo nĩ ũndũ wa kwĩĩta mwana wa Ngai tondũ matioĩ kĩndũ ta kĩu atĩ mwana wa Ngai wanyita ũguo nĩ ũkorwo nĩ aruma Ngai ningĩ agakorwo atĩrĩrĩ marona ta arenda kwĩĩta Mesia na hena qualification atarĩ akoneka nĩ aruma Ngai ta rĩu andũ aya mĩkora ĩno ĩgũkũ ihũrĩte kiuga nĩyo athamaki a thayũ na nĩ mĩkora kũu nĩ gũthaka na rĩtwa rĩa kĩ rĩa Ngai ũguo nĩ gũthaka na rĩtwa rĩa Ngai rĩu nĩ rĩathani rĩa gatatũ rĩathani rĩa kana ti rĩo rĩagĩtũmire tũke Nairobi na rĩu maũthani macio mũndũ ndĩragweta ũguo nĩguo kwenda Ngai rĩathani rĩa kana nĩrĩo rĩatũmire tũke Nairobi nĩ rĩrĩkũ anjĩnyanya ririkanaga mũthenya wa thabatũ wamũrage rutaga wĩra mĩthenya 6 ũgeka maũndũ maku mothe no mũthenya wa mũgwanja nĩ thabatũ ya Jehova Ngai waku mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ wanja kana ũhiũ waku kana mũgeni ũrĩ wa rĩu nĩ njũĩ ũrarigwo ndĩrahota gũthoma atĩa nĩ ndabea nĩ mũtinda mũkiuga kĩrĩa maru no ngwĩrire mothe ona itakora mũtinda mũkiuga ndaigua kĩoya ngira ndorahĩtia ngira
Aya basi. Ndabirie kubaigua kuma ndĩ mũnini rĩu. Nona nĩ gũkorwo Jehova Ngai ombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene ona indo ciothe iria irĩ kuo na mĩthenya 6 akĩhurũka mũthenya wa 7 nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya ũcio na akĩwamũra. Mũthenya ũcio tu wa 7 nĩthikĩrĩrie. Ndũkĩũria kĩũria tokire Nairobi nĩkĩ? Hau harokĩra ha Nairobi. Nairobi yagwetwo hau. Tũke tũrute wĩra mĩthenya 6. Aca. Rĩrĩa twaraga gwĩka ũguo ũrĩmi nĩguo wĩra wa Ngai wa mbere. Nĩ kũhũra hũraga. Ũngĩrega kũmenyerera mũthenya wa Thabatũ? Okay. Ũrĩmi Ngai nĩ kũhũraga aharaganagia wĩra waku. Nĩkĩo tũtarĩre kĩndũ. Nĩkĩo maciaro mataraumia. Rĩu mĩgũnda yaga kĩndũ twĩrire andũ twethe tũcoke magomano-inĩ twĩrire Ngai no tũthũ. Tarĩu akĩrwo ingĩ mena mĩgũnda. Tarĩu ekengũria atĩrĩrĩ. Ĩkĩmwe ngiuma. Ĩkĩmwe ngĩkorwo kiuma ngonia 40. Ngĩjũĩ harĩa ndakorereire. Ĩkĩmwe ngiuma ngonia 40 cia mbembe. No ikare Nairobi. Ũrĩmire kengũria wĩ mbia gathuri. Rĩũria na hatirĩ gũbĩrũ. No ikare Nairobi. No ikare na kũu ũrĩme. Ũngĩikara kũ? Aikara ĩkĩmwe rĩumia ngonia 40 rĩ. Wĩna ngonia 5, wĩna wika 5 ndũkĩrĩ na ngonia kĩ 200. No wĩke atĩ? No ikare Nairobi. Atwandĩkĩtwo handũ wĩra wa 18,000. Twandĩkĩtwo Washimeni. Aca. 25. Koguo atĩrĩrĩ nĩ gwetha twethire alternative. Actually andũ mangĩthiaga gwetha kũrĩa kwĩna mĩgũnda magũre. Matingĩũkaga Nairobi. Nwanyita. Koguo nĩ tũngĩrĩ twanina desert tondũ tũngĩrĩmĩte desert ĩgathira tũkĩhandaga mĩtĩ nginya ĩgathira. Kũu nĩkuo gũtoria thĩ. Ũguo secret ya gwĩtĩkĩrwo nĩ indo cia thĩ rĩ nĩ gũtĩĩa mũthenya wa Thabatũ. Tondũ Ngai we mwenyewe arutire wĩra thikũ 3 akĩhurũka ya 7. Rĩu twĩragwo secret nĩ kũruta. Nĩona rĩu harĩa tũkũrana na hunjia. Na ũranjirire mũthenya wa Thabatũ ti kuuga atĩ nĩ gũthiĩ kanitha. Nĩ kũhurũka. Nĩ kũhurũka. Na ndirakiuga mũndũ ndagathiĩ kanitha. Rĩu gũthiĩ kanitha gũkaga baadaye atĩ angĩkorwo wĩ mũtheru. Wanjirire mũthenya wa Thabatũ nĩ Saturday. Saturday nĩguo gakorwo gacikĩte mũthuri. Ona andũ akorino wa mbere arĩa bokire barĩa mbere bakĩria Saturday. Barĩa Saturday ũtaranjia tũkũtũkũ cia roho. Tarabia tũkũtũkũ cia roho. Okay. Haya, gũkũ nĩkuo kwenda Jehova Ngai waku. Maumana rĩu icio. Okay. Nĩ twendete Ngai. Hallelujah. Tukiuga nĩ tũmwendete. Ndũkĩreke kuuga na bakanua. Tũthiĩ New Testament. Tũthiĩ New Testament. Thiĩ marũa ma Johana wa mbere 2:3 na 4. Wa mbere 2:3 4. Ndũka tũtikarie na kanuni getha tondũ hau nĩ tũrenda kũrumana. Na ũndũ ũrĩa ũtũmaga tũmenye atĩ nĩ tũmũĩ nĩ atĩrĩ. Ũndũ ũrĩa ũtũmaga tũmenye atĩ nĩ tũĩ Ngai nĩ atĩrĩ. Twatũũra tũmenyereire maathani make. Ũrĩa ugaga ũũ. Atũrĩa ugaga atĩa? Nĩ ndĩmũĩ. Na ndamenyagĩrĩra maathani make. Ũcio nĩ wa maheni. Na ũhoro ũrĩa wa ma ndarĩ naguo ngoro yake. Ũguo ithuothe tũrĩ a maheni. Nguonia atĩrĩrĩ. Ũhoro wĩgiĩ gwĩtĩkia na kũmenya. Andũ ti gwĩtĩkia metĩkĩtie Ngai. Gwĩtĩkia nĩ ũkora. Ũbatiĩ kũmenya Ngai. Tarĩu producer ũyũ twĩ nake aretĩkia twĩ studio kana aramenya twĩ studio. Nĩ aramenya tondũ nĩ aratuona. Kũmenya nĩ kwa igũrũ. Wa gwĩtĩkia. Ndenda tũthome twĩrwo Ngai atwerethere atĩrĩrĩ. Tũngĩmũmenya nĩki. Nĩguo hau nĩ twamba tweretherwo nĩ atũrĩa ũrĩa ugaga nĩ amũĩ na ndamenyagĩrĩra maathani make. Nĩ wakĩ? Ũcio nĩ kwĩhenia na ũhoro wa mandũrĩ thĩinĩ wake. Ndĩkaranyita. Haha hena kĩrĩa, hena ũndũ ũngĩ. Hena ibuku rĩa Ezekieli. Ezekieli roka rĩrĩ. Atĩ Ezekieli rĩha. Ezekieli rĩ gatagatĩ wa kĩrĩa. Rĩ wahĩtũka Isaia ũthia Ezekieli tiguo? Ndũthia Jeremia. Ũthia Jeremia? Afu gathi Masakaya.
tondu Ezekiel enda kugae mbere ya Isaia egati Ezekiel ugathie Danieli riu tiguru ndai kwera Ezekiel ire Isaia mbere wa Ezekiel ukanyitaga maundu riri thoma Ezekiel 21 2019 2019 niguo twakihitukire tene mundu 20 verse 19 Ezekiel 20 verse 19 Ezekiel hekiuria ngwenda unjokerie ruco ndikariganirwo 20 verse 19 tondu njirire he hindi uranjirire ati he tukiambiriria ni unjirire atiriri ni turite ithuothe niguo na wanjira hindi Ibrahimu hindi ria andu morite Ngai amacokaniririe na covenant ya irua riu ithuĩ Ngai agutucokaniriria atia na horo wigi uthamaki wa thayu ni horo okira haya wanjira Ezekiel 2019 ni kuga atiri amuranya jeda atiriri ndi kionda muira ta thoma message no ha rauga atia I was introduced to lesbianism by my high school teacher. Tigana yo. Tararu maundu maria mareka atu. Maundu maria marahanika. Florine athirire yo. Wanjira Ezekiel 2019 rauga atiriri. Niĩ Jehova Ngai wanyu rumagirirai irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo na mũmenyagĩrĩre matuĩro makwa ma ciira na mũmekage na mwamũrage thabatũ ciakwa nĩguo ituĩke kĩmenyithia kĩa ũiguano witũ na inyuĩ. Atiriri ũngĩenda kũmenya mũndũ wa Ngai nĩ mũndũ ũrĩa wĩ thabatũ. Nĩ ndoiga kana nĩ Ngai? Nĩ Ngai. Thina mbere kemenyithia gituike kemenyithia nigetha mumenye atĩ nĩ Jehova Ngai wanyu. No rĩrĩ ciana icio we nigetha mumenye nigetha mumenye kana nigetha mwĩtĩkie mumenye. Koguo mũndũ athĩka nĩ kĩekaga nĩ gwĩtĩkia kana nĩ kũmenya na nĩkĩo tũthiĩ Johana wa Injili 3:1 Johana 3:1 rauga atia na rĩrĩ kwarĩ mũndũ wa thiritũ ya Afarisai wetagwo Nikodemo na arĩ mũnene wa Ayahudi. Ũcio agĩthiĩ kwĩ Jesũ ũtukũ akĩmwĩra, Rabi, nĩtũĩ we ũrĩ mũrutani umĩte kwĩ Ngai, amu gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka ciama ici wĩkaga Ngai atarĩ nake. Nake Jesũ agĩcokia akĩmwĩra atiriri Nikodemo era Jesũ nĩtũĩ kana nĩtũtĩkĩtie? Nĩtũĩ. Nĩkĩ ahũthĩra kiugo nĩtũĩ? Tondũ nĩmonete maũndũ marĩa Jesũ areka. Na rĩu maramenyithio nĩkĩ? Nĩ ciĩko cia Jesũ. Nĩ tondũ wa atiriri kĩrĩa gĩatũma mamenye ũguo nĩ tondũ nĩ moĩ watho. Ndikaranyita mũndũ ũrĩa ũĩ watho ona mũndũ ũroka tarũ tũcoke harĩa ũguo Ezekiel auga atiriri 20 verse 19 rauga atĩ thabatũ ĩtuĩke kĩmenyithia kĩa Ngai. Nĩguo iga koguo that means atiriri mũndũ ũcio Ezekiel kana mũndũ ũiguĩte Ezekiel angĩthiĩ acemanie na mũndũ ũroiga nĩtũbatiĩ gũtĩa watho na tũtĩe thabatũ mũndũ ũcio akuga atĩa nĩ njũĩ ũtũmĩtwo nĩ Ngai? Nĩ Ezekiel. Nĩ Ngai. Ti nĩ Ezekiel. Ani nĩtũĩ ũtũmĩtwo nĩ tondũ nĩ njũĩ riboti ya Ngai atiriri nĩ mũndũ wothe angĩũka na watho nĩ wake. Ndikaranyita. No rĩu andũ nĩ mokire makĩirigũra kĩndũ kiu angĩkorwo gĩtirĩ ho rĩu andũ a Ngai makĩrĩha. Very true. Ndikaranyita. Hati rĩu nĩtũrire twĩna kũu mũkuru no tũrauga twĩkĩ twĩ kũrĩ raini-inĩ ya Ngai na tũrauga twĩ raini-inĩ ya Ngai twĩtĩkĩtie Ngai. No tũkauga nĩ gwĩtĩ no mũndũ ũrĩa wathĩka tũrerwo nĩoĩ Ngai. Rĩu nĩ rĩathani rĩa kana mathani macio maũndũ macio no rĩathani rĩu ũguo tondũ rĩrĩa kana no rĩgia andũ mũno. Ngai nĩguo ekire na akiuga twĩkage ũguo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũreka ũguo ũra-prove na ciĩko ũratungatĩra ũrĩa wombire thĩ na igũrũ. Ndĩkanyita. Hĩndĩ ĩrĩa ũtareka ũguo
Riu araruta wira kwĩ Ngai. Ruta wira kwĩ Ngai. Na mende ciothe nĩ cia Ngai, ũkarigwo ũrĩ kĩ. Rĩu no ngĩhingũra bituge wĩra thikũ ciothe. Tuge Monday, rĩu Monday nĩ ona ti thabatũ. Wagaga nginya Monday. Kaũndũ nĩ akĩrĩguo. Customer wagaga nginya Monday. Nĩ ma. Ndakwĩra ũguo. Ndikana wanyita rĩu maũndũ macio. Rĩu nĩ maathani mana. Nĩguo. Megiĩ mũndũ na Ngai. Kũu nĩguo Jesũ augaga, kũu nĩguo kwenda Ngai. Nĩkĩo auga wega akururĩire, na andũ marathondeka. Ndagĩkiugire nĩ kwenda na ĩrĩkie. Rĩu nĩ rĩa mbere nĩ kwenda Ngai. Ningĩ ona kwenda Ngai no nginya wambe ũhingie maũndũ marĩa ugĩte. Nĩkuo. Yani ti no nginya ũhingie, nĩkuo kũhingia. Wahingia nĩ mwendete already. Ngai atakĩrĩ handũ atĩ umuone atĩ wĩiguo ũkĩmwenda. Atakĩrĩ handũ. Rĩu ũkwenda kĩrĩa ũkire nakĩo. Tondũ ndũramuona handũ. Kana kũmwe, yani ta mũndũ nĩ anyonia kwenda Ngai na njĩra ĩrĩkũ ĩngĩ. Tiga gũtĩĩa ũrĩa ugĩte. Rĩu mũtumia waku no akwĩre atĩ nĩ akwendete na hĩndĩ ĩyo aroka na njana o mũthenya. Awetiga kũheana example mũtumia wakwa. Na mũtumia wa Owen. Ndari. Nĩrĩ. Ndari. Ndakwĩra nĩ. No he mũndũ wendu atĩ wanakorwo na atumia wanakorwo na thuri atano no wĩ nake tu waku nĩ. No nĩ kũhenania henanagia mũndũ ũcio. Enda kũhenania agĩkoraria ma. Nĩguo. Rĩu rĩ, maathani matandatũ ma kĩengere gĩa kerĩ. Rĩathani rĩa gatano nĩ tia thoguo na nyũkwa. Maathani mau nĩ ma Ngai no nĩ maitũ na ithuĩ. Mũndũ na mũndũ. No nĩ mau. Ma Ngai. No nĩ maitũ. Nĩ Ngai waheanire watho ũcio. Tia thoguo na nyũkwa ĩndũ na nĩ mũndũ ũrona. Ĩtiguo. Ĩti maithe maitũ arĩa akũrũ. Ndũkanorage no ũrage Ngai. No ũragire mũndũ. Nĩkĩo rĩathani rĩu nĩ rĩa mũndũ na mũndũ. No nĩ mũndũ na ndũkanorage mũndũ wothe kana kũrĩ andũ specific. Asa. Nĩkĩ? Afu reke tũthiĩ kahora. Rĩathani rĩrĩa gatano tia thoguo na nyũkwa nĩrĩo rĩa ũtongoria thĩinĩ wa maathani ma mũndũ na mũndũ. No nĩrĩo rĩa gatano nĩrĩo rĩarũmĩrĩra maathani ma Ngai. Koguo nyanĩrĩra ha mĩtambo-inĩ njuge mami agĩkorwo ategũtĩa maathani macio mana me mbere ya rĩu rĩa gatano ũcio ti mami. Aiya. Tage mami. Onake no eĩte. Tiga guo. Nĩkĩ? Agĩkorwo ndararũmĩrĩra macio ma mbere. Mũciari nĩ mũciari mũthuri. Mũciari nĩ ti mũciari. Kana nĩ mũrogi kana nĩ mũici kana nĩ. Rĩu na nĩ ngũmũraga. Ta bothomere Mathayo. Ndĩthĩ Bible ndĩakwenda ndũkoragane. We tũtikinyĩte hau ndũkorage. Twĩrĩa gatano. Thomera Mathayo 12 kwanjia 48. Ndĩũrage babu wanyu. Ati Mathayo kĩ? 12:48. Mathayo 12:48. Mathayo 12:48 rauga atĩrĩrĩ. Rauga atĩa? Nowe agĩcokia atikorage mami ararũa na maũndũ macio atĩ mauma na twarĩkia gũthoma. Nĩ agwĩbanga rĩ kwĩta mami tũthiĩ na mbere. Nowe agĩcokia akĩũria mũndũ ũrĩa atacokia 46 nĩgetha andũ manyite. Na atĩrĩ akĩaria na kĩrĩndĩ nyina na ariũ a nyina. Akĩaria na kĩrĩndĩ nyina na ariũ a nyina. Magĩkorwo marũgamĩte nja makĩenda kwaria nake. Akĩrwo nĩ mũndũ atĩrĩ nyũkwa na ariũ a nyũkwa marũgamĩte nja makĩenda kwaria nawe. Nowe agĩcokia akĩũria mũndũ ũrĩa wamwĩrire ũguo atĩrĩ maitũ nũ na ariũ a maitũ nĩa. Nake akĩorota arutwo ake na guoko akiuga onei maitũ na ariũ a maitũ. Nĩgũkorwo mũndũ o wothe ũrĩkaga maũndũ marĩa awa ũrĩa wĩ igũrũ endaga ũcio nĩwe mũrũ wa maitũ na nĩwe mwarĩ wa maitũ na maitũ. Nĩ ndĩrauga ciugo icio? Nĩ Jesũ. Nĩ Jesũ oiga? Koguo mami nĩ akindĩrwo athiĩ biũ? No ndũreke. Ebuthũrwo? Cia mami ndikwaria. Mami thiĩ tu tafadhali. Tekera tu gũthiĩ. Na mbeja ndarĩ ho. Tekera tu gũthiĩ tondũ wa atĩrĩrĩ. Ndũtĩte. Na nĩkĩo rĩrĩa gatano. He marĩa matongoretie. Koguo mami nake nĩ akorwo na mũtugo mwega. Mami yani na njĩra nguhĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ mami ndangĩkwĩra mũkahoe mĩhianano tondũ nĩ mami ũthigwe.
mami ndangĩkwĩra mũkahoe Ngai ĩngĩ tondũ nĩ mami wigue mami ndangĩkwĩra mũthake na rĩtwa rĩa Ngai tondũ nĩ mami wigue mami ndabatiĩ gũkwĩra ũrute wĩra mũcibi ndwagĩrĩirwo mwĩre ca aca nĩguo hatirĩ ũhoro wa kuuga atĩ nĩ mami rĩu kuma hau ũguo gũthiĩ na mbere nĩguo ũngĩanjia gũthikĩrĩria mũkũrũ na baba okay nĩtwĩ sawa rĩathani rĩa gatano nake nĩnyita rĩa gatandatũ rĩkoiga ndũkanorage rĩathani rĩa gatandatũ nĩ ndũkanorage thakame ĩtarĩ ya ihĩtia ya mũndũ no ĩna ihĩtia no wĩite ndũkanareke mũrogi atũre muoyo no ngwendaga gũkũria mũndũ tarĩu Simon mũndũ angĩũka kwĩre atĩ akuona wota kairĩtu ũngĩhota kũmũraga ũmũrage ũcio takĩrĩ mũrogi ũcio onake eho ithabu-inĩ rĩarogi andũ arĩa mabatiĩ kũragwo ti arĩa kuona ta kairĩtu na thikũ ici njiguaga andũ makiuga atĩ ndwagĩrĩirwo kũjudge God rĩu ngũria atĩrĩrĩ gũkwĩra ndũgakome na mũndũrũme nĩ kũjudge na nĩ Ngai ugĩte tamba tũcoke rĩrĩ tacoka Alawii 19:17 Alawii 19:17 tocigo icio nĩ njemanĩtie nacio cia kuuga atĩrĩrĩ ndũkajaji mũndũ rĩuga atĩrĩrĩ atĩa ndũkanaikare ũthũrĩte mũrũ wa thoguo na ngoro ningĩ ndũkanage gũkania mũndũ ũrĩa ũngĩ maũndũ ona atĩa nĩguo ndũkanacokererwo nĩ ũru ta ũrĩa mwĩhia nĩ ũndũ wake koguo ngĩakwĩra mũndũ ũyũ nĩ mũgũcea nĩkĩo niĩ njaragia ĩni nĩgetha tũtigacee nao tau niĩ ndakiugĩte tau niĩ itagĩbatiĩ kũherithio atĩ nĩ ũthamaki ũyũ atĩ ũguo atĩ andũ maraherithio niĩ ndibatiĩ tondũ niĩ ndaugĩte andũ matigacagũrane koguo niĩ ndibatiĩ kũherithio andũ makĩherithio we nĩ Ngai wa kwarĩirie agĩkwĩra andũ matigacagũrane ihinda rĩa ũteti nĩ ithiru Ngai nĩ akwĩrĩte ũguo ĩni ihinda rĩa ũteti nĩ ithiru na bado ithabu ndoya ithabu ngĩona ni bado nĩguo kũringana na nabi no nginya include nginya nabi arĩa marĩ na nĩkĩ tarĩu he mũhunjia ũngĩ wĩtagwo ndigũmũge tarĩtwo no nĩ njiguĩte ahunjia tana makiuga atĩ 2025 he maũndũ manene mũno ma gwĩkĩka na ma mwanya no bado atĩ wĩ mwena wa iria-inĩ no gũkorwo ũkĩmenya maũndũ macio reke twambe tũthiĩ haha ũguo ndũkaneke atĩa ndũkanorage kĩ ndũkanete thakame kĩ ĩtarĩ na ihĩtia koguo na nĩkĩo Judas arahũthĩra ciugo atĩrĩrĩ nĩ nyendetie thakame ĩtarĩ ya ihĩtia nĩtiguo Judas arauga thĩinĩ wa Mathayo agĩthiĩ kwĩra athĩnjĩri hĩndĩ ĩrĩa endirie Jesũ rĩathani rĩa mũgwanja ndũkanatharanie Ngai ndarĩ na mũtumia atĩ no muoe kũu nĩ rĩathani rĩritũ nawe rĩu ngũria atĩrĩrĩ ndũkonora tũcoke rĩrĩa tigana rĩrĩa rĩa thoguo na nyũkwa kana ona twega tũrĩhũthĩre ũrauga watho nĩ wathirire mwana waku akũruma agagũtĩa New Testament he handũ yarĩ yugĩte ciana agaciari matĩye kĩndũ nĩ yarĩtie rĩu atĩrĩrĩ ũrauga watho nĩ wathirire mathani nĩ mathirire ũrenda mwana rĩu ndagatĩye ithe ũguo ona gĩkorwo wĩ mũthuri nĩ rũga mathani mathirire ciana ciaku citiagĩrĩirwo nĩ gũgũtĩa ũrenda ũmenye atĩrĩrĩ ũrenda kũũraga na ndũrio tondũ atĩrĩrĩ nĩ okorwo nĩ ororagwo teka mathabu okorwo nĩ ororagwo no wĩtĩkĩre ndũngĩtĩkĩra rĩathani rĩa mũgwanja ũkerwo ndũkoe mũtumia ene wanyita waku angĩo no ũkene aca ndũngĩtĩkĩra nona nĩ kĩũndũ kĩtwĩgie rĩa kanana ndũkaiye ũragiria waigua ndũgũtikaiywo ũrarakara ũrenda kũiya we ũngĩiywo no ũkene ndũngĩenda kũiywo koguo ũkauga rĩathani rĩu nĩ rĩega rĩathani rĩa kenda kũiganĩra ndũkanaiganĩre mũndũ ndũkaigĩrĩre mũndũ kĩgenyo na kũiganĩra kĩgenyo nĩ ũru nona nginya kĩmathani-inĩ ĩni ndũkainanĩre kĩ kũigĩra mũndũ kĩgenyo ũkamũigĩrĩra ngũri ũkamwĩra agathiĩ akohwo nĩ ũndũ wa gũkĩ kana kũhenania nĩwe ĩkuĩte maũndũ macio mothe ũguo ũndũ ũrĩa watuĩkire kawaida ũmũthĩ ndũkanyita
maundu macio no wende gwikwo uguo we thatha nä ikå mi ndå kanacumä kä re kä ndå kä ene tondå gå cumä kä ra kåraco må ico nä å gå kä ia gå cumä kä ra nä kuona kä ndå gä aku ndä rirä rie gä cumä kä re nä kuga atä rä ti kuona thimå yo nyone nä njega njuge no nyende tayo gå cumä kä ra ingä rä ndärageria å rä a ingä mä oya ndärenda ä yo ndå kanacumä kä re må ka wa må ndå å rä a å ngä rä u no kwa må hiano no ndä rirä rie må tumia wa weni må tumia ta waku ti ndä rirä rie waku ta wakwa no ndä rirä må tumia ta waku kana cumä kä re ndungata yake uguo na må ruti wake wa wä ra ya må ndå må rå me kana ya må ndå wa nja å rä a må ndå athiaga kwa må ndå akona må ndå akä ruta wä ra wega å kamå iya uguo ti wega atä ngai gä kä rutaga wä ra wega no ndä kä ona ndä kä ongerere må cara nä å ru ona ndegwa yake ndikana mä cumä kä re kana ndigiri yake ndigiri å ramä cumä kä ra yake ona kana kä ndå gä ake hinya fundai haya nä ciathira rä u ä kohwo na 712 mathayo mathani mau makohwo na kä rä a kä u 12 ikauga atä rä rä tondå å cio rä maå ndå mothe marä a må ngä enda andå mamwä kage inyuä mekagei onao nä å ndå å guo nä guo gatå rå ka å horo wa watho ka å horo wa watho ona wa ana kä u nä kä o kä hengere gä a kerä kä manicä te å rä a å tangenda gwä ka å ndå geke må ndå rä å rä a å ngä rä u watho waritå hä ra kå we å renda gwä ka å ndå å tangenda gwä kwo nä kä wega ndika nä twanyita hau guo hena kä å ria kä ngä tondå nä twagä tarä ria hau mathani kä å ria kä rä a ngå kå ria no kä o ndakå ria å gå kå rerwo atä mwaka å yå wa 2025 before mweri wa mũgwanja nĩguo ũguo nĩguo kä nä kä gwä kä ka nä kå haragania å thamaki å yå aya he må hunjia wä tagwo Pastor T Mwangi nä å mwä warä må ru ndiå araugire twakä ria mweri wa mũgwanja rä gå tekä kä te å ndå å tongoria-inä rä må menye nä tå gathurana 2027 nä guo ndä raiguire akiuga nä mwaka å yå nä guo rä rä mwaka å nä guo å batiä gwä kwo ituä ka rä a wathani ituä ka rä gå korwo tatarä ria ituä ka ruco hanini tondå rä u rä tå tikanakorwo tå shift kuma å thamaki-inä nä kä gä gekä ka hacwa rä u nä å rä a rå gakå ragana na kä nä å rä a rä rä nä å rä a rä rä ti å ndå pa nä å ndå kahora nona andå yanire atä rä rä andå nä megå korwo mathä kä te andå nä megå korwo macoke mamenyete ma ituä ka nä kä å ndå gä gå ka tå make ithuothe tå tiroka wä ra aca rä u nä thä rä rä yani andå mangä kinya na mbere rendekana to kwendekana kä ndå reke 1 million makorwo maiguä te å horo å cio 1 million peke yake ondri milioni nä andå aingä ruco mangä korwo maiguä te nä å gu Kenya nona mangä korwo maiguä te å thamaki å noko batanwo kä waria biå tå kinyire andå milioni ĩmwe tå raheana tå gathi na ngari tå kä heana å horo biå tarä u gå kaga gå kå tå heane biå biå tå korwo at least twä na andå itå ta 500 rä ngai no atå iguä re tha nä å ndå wa kaå ndå ta kau atå iguä re tha eni atuohere maå ndå marä a toneka no tå tigacokere karä tå thiä na mbere nä andå mandaga kuoya tha cia ngai rä u thiä na mbere kå iya ndangä ndua må thamaki wa thayå nä å ndå aca å me atä rä rä kå heana å horo nä å rä ngerenwa nä å rä nä å rä thå mbä Danieli 12 rä kiugä te å guo andå arä a macokagia andå njä ra-inä ya å thingu matå mekengete yani atä rä rä tuge å horo å yå å thiä å guo å honie thä onawe mwenyewe akä rä å gotinda wigä irwo tå kamero thiwe wiganä re onawe no wigä rwo atä moigaga atä a nona we oigaga atä a behind the scene cokerai video må rorere ä rä o video ä yo å ramä ona å rona ä na milioni igana rä mwe ä kä rä a ngå ria atä rä ruco
ihinda rĩrĩa tarĩu kwĩragwo atĩ he mahinda magoka rĩngĩ atĩ anga mũndũ akanyuaga magatete gake nĩ rĩrĩkũ? Magatete marĩkũ? Magatete nĩ kuuga tarĩu ta maũndũ marĩa wanaigua atĩ nĩmo magagũteithagia okorwo nĩ maandĩko marĩa wanathoma gũtigakorwo nginya Bible hĩndĩ ĩyo ndũgakorwo wĩtĩkĩrĩtio maũndũ ta macio. Karĩgĩ wandora ũguo nĩkĩ akĩrĩ guo tũrĩ thaa ici tũkĩrĩ na Bible nginya thimũ-inĩ we ndakwĩra atĩrĩrĩ ona kabenge eheririo tũkorwo tũtarĩ ndũthomagĩra mũndũ akaigua thitũka handũ enayo kana ndarĩ? Enayo. Ndarĩ? Yani twakorogirwo kaũndũ ũguo keho ũguo ĩkorwo ĩho no ndĩrĩ ho. By the way thikũ ici kĩndũ kĩrĩa kĩngĩgũteithia rĩ no kiugo kĩrĩa ũĩ tondũ reke ngwĩre all over o mũndũ aroka na ũhoro wake na menye atĩrĩrĩ haha nĩho erirwo atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũgakorwo na kĩndũ one rũgano rũrũ rwa airĩtu 10 he arĩa marĩ maguta arĩa matarĩ maguta arĩa matarĩ maguta nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ mũndũ ũrĩa wĩna kĩndũ kĩnini story yo ya Jesũ ameheanaga rĩu ni mũndũ ũrĩa ũgakorwo tigĩtie ni mũndũ ũrĩa ũgakorwo tigĩtie kiugo nĩ akahonokio aya angĩ makahingĩrĩrio arĩa matarĩ kiugo ni ala arĩa matarĩ na nĩ watho nĩ rĩu niĩ maandĩko macio nĩ watho ona nĩ tũrĩ rwĩmbo tũinaga ũguo rĩu njũĩ ya physically nĩ kaũndũ gekĩkire hĩndĩ ĩyo aca ĩtingĩrekano rĩu nĩ ũrĩa gakorwo na kiugo thĩinĩ wake ndũthomete thoma Luka 8:18 maguta akĩrĩ kĩrĩa maguta nĩ ũhoro atĩ wanjĩra Mathayo cigana atĩ Mathayo kana Luka 8:18 17 kauga atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo gũtirĩ ũndũ mũrinde ũtakakonanio wega. Ndenda njũria atĩrĩrĩ andũ arĩa marauga tondũ onire mũndũ auga atĩrĩ andũ me desperate nginya marenda mũthamaki wa thayũ ũke nĩkĩ ona hatirĩ kĩndũ ta kĩu nĩ andũ mena mathĩna nyita wega hau he ũndũ ũrarathwo nĩ Jesũ hatirĩ arauga atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo gũtirĩ ũndũ mũrinde ũtakonanio wega. Nũ konania ũndũ wothe mũrinde yani gũtirĩ ũndũ mũhithe ũtakonanio kana ũhoro mũhithe ũtakamenyeka na umĩrio. Koguo ũhoro nĩ ũgoka kũmenyeka wazi kũringana na Jesũ kũmenyeke igana kũigana kũmenyeke pastor fulani nĩ mũru pastor mũnene nĩ mũru ũhoro na mũnane wa maheni ũhoro nĩ wa maheni mũndũ amenye atĩrĩrĩ ngarari nona ngarari icio cikaranagĩrio kũmenyeke anja ĩno katigua aroiga maũndũ marĩa mothe marinde nĩ mageka thĩa makarindũrwo tũthiĩ na mbere na magekwo no ũcio nĩ Jesũ ũraratha Jesũ agoka kũhunjia njũria andũ arĩa maugaga Jesũ agĩũka Jesũ agoka kũhunjia nĩ ũyũ ũgakorwo okĩte ũũ nĩguo ũthamaki wa thayũ ũthamaki wa thayũ ũgĩũka maũndũ mothe marinde nĩ makarindũrwo nĩgetha atĩrĩrĩ andũ othe maheo chance iganaine macokerere Ngai ũgakorwo o ta hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ hĩndĩ ya Nuhu nĩ kwahunjagio kana gũtiahunjagio nĩ kwahunjagio na andũ makarĩa na makanyua nginya rĩrĩa Nuhu aingĩrire thabina tũthiĩ na mbere nĩ ũndũ ũcio wĩmenyagĩrĩrei nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio atĩ nĩ gũkarindũrwo wĩmenyagĩrĩre ũrĩa mũiguaga ta thikĩrĩria be sure in what you listen wĩmenyagĩrĩrei ũrĩa mũiguaga be careful kana in what you listen yani ũrĩa ũiguaga ũgatiria manani koguo ũhoro ũyũ ũgoka na njĩra ya kuona kana ya kũigua na nĩkĩo Jesũ arauga atĩrĩrĩ ũthamaki ndũgoka na njĩra ya kuonwo kana njĩra ĩrĩa mũngĩrorereria atĩ muge nĩ ũrĩa koguo atĩrĩrĩ be sure in what you listen nĩ gũkorwo gũtirĩ ũndũ mũrinde nĩ ũndũ ũcio wĩmenyagĩrĩrei ũrĩa mũiguaga nĩ gũkorwo o mũndũ ũrĩa ũgakorwo arĩ na indo imwe ũkaheo ingĩ nĩwe ũkaheo ingĩ na ũrĩa ũgakorwo atarĩ nacio nĩ agatunywo ona kĩrĩa ekwĩra arĩ nakĩo. Nyita wega
Hamaria kuuga ati mundu wina mbia ni okongererwo aca. Mundu ro ugakorwo oi ndubatie kuiya ni ugakuongererwo ona umara ndubatie. Mundu ro ugakorwo oi ati ndubatie kuhenania ni ugakuongererwo ero ona ndubatie ngina gucumikira. Mundu ro uga gwatho no wathirire ni agatunywo ngina kiu areciria. Tondari onaki nginyo gwageragia kuhingia hatakiri kahe kindu agakoragwo nakio nginyo gwareci no gwa areciria tondu ni ndari kindu mundu ria ugaga no etha-ini cia Ngai gutiri undu angika yani watho Ngai wathiria ngaki gutiri undu tubatie gwika no gwiciria ciragie na kindu unyite wega na nikyo Jesũ rauga atiriri ti andu ria mamwitaga mwathani no ni aria mekaga tondu muria umwitaga mwathani mundu ucio ndari onaki mundu ria wikaga no wina ki ndigaro nyita riu andu ria mena indo ni mundu ria he kaundu ekaga ka Ngai gwika tunyite wega uria wikaga kaundu kamwe tu ka Ngai na ugakuongererwo mahiu mangi uranyita no mundu ria wiciragia ni ekaga uria Ngai abatie yani ni uria Ngai endaga no gwiciria wiciragia ugatunywo ngina gwiciria kuu kwa muhiano we witikitie Jesũ ithu ni njitikitie Jesũ ni angwiriire full stop niguo ndio uranyita uranyita niguo uguo niguo witikitie wiro na ndetagwo Jesũ naki ni ndihokete ritwa ria Jesũ wiro ona ritwa riake original ndetagwo Jesũ etagwo Yehoshua etagwo Mesaya Yehoshua nginya riu riu Jesũ icio ciakuitithio kahena cio Jesũ icio ciakuitithio kahena cio riu gikora atiriri we ugwitikitie Jesũ nduri onaki ukore ona ndetagwo Jesũ winaki hatire watigwo wengangitie watinyo gira kiro gwithiragia wira kio ndigaranyita ndanyita koguo tugiuka ka tugicoka ringi ni tugukorwo tugitariria wega ni tukiritagira andu vacuum tumonie atiriri heno andu batire maranyita atiriri undu ucio kana hena undu uroka kana ni habatie guka na ndariria andu atiriri ngiuria atiriri tondu ni mwatura muhunjagirio ihinda inene injiri ino ha anabii marauga ahunjia ni magoka gutunywo ng'ondu niki hatahunjagio tondu ndaigua hakihunjio kanitha ndire ndaigua hau ni hakunike hau ndire ndaigua na niguo hacokeretwo maita maingi ni anabii hau hakahinga ri koguo he handu hakunikagwo koguo mugicare video ino mundu akinyirie ucio ungi mundu ona Isaia 56:11 hatagithomagwo hau hatithomagwo hau hana ati ni ngui ngoroku na ni hetagwo ngui ngoroku niki tathoma riandiko riu ni gukorwo riri tathie atiriri ngui ici akirigwo haugite atiriri ngui icio no gukoroka ikorokete na itingihuna ona atia nacio nicio ariithi aria matari akuuku ona hanini andu ariku ariithi aria matari akuuku ni kuga aria matari ogi othe ni kugaruruka magarurukite magethiira na njira cia mundu hota gwiciria koguo nio merithagia ka marithagio ni Ngai nio merithagia tondu mathiaga na njira cia o ene ku nikuo ni self faith ni uria njitikitie ni witikio wakwa iyo no nikio ki mukiuga mundu aroga ati ugi atiri ni kuringana na witikio wakwa iyo ni ngui ngiwa mundu ugo uguo niguo na nigetha mundu ndagecirie ati muhunjia wao ni mugi reke tuthome ugi niki turikie Joshua 1:7 Joshua 1:7 Yesu tiro ni andu ani ahunjia matari ugi arithi aria matari ugi tio metwo ngui he ibuku ringi ngwendaga gukurorera ria Isaia 65 o handu mokirirwo muno no ni sawa reke nyambe thome no amenya ni ha ngwendaga kurora Isaia 65 Isaia 65 rari horo wa kiria wajira thamaki mwa wajira Joshua 1:7 Joshua 1:7 7 he ibuku ria Joshua ndigwiciria ni ndathoma muno ona hanini no riri
we igita o kugia na hinya na umiririe muno umenyagirire gwika maundu mothe o ta uria watho utari uria wa Musa atiriri kogo ni possible kati ti possible ni possible arero gwa utari possible ma Musa ndungata yakwa agwathire wikage ndukanagarũrũke na mwena wa urio ona kana wa umutho utige nigetha ugiage na ugi maundu-ini maku handu oho haria urithia ngoretiriri mundu ria mugi ni uria wikaga atia ufuataga maundu mariku maya mariku ma Musa ni mundu ko ndafuataga ni mukigu ni wicio we ni mundu uria uga ngina ni mathirire gathariru ucio we wandari rinde gufuata ko no wetwo ngui na ndangiuhiga inyanya Jeremia ana agani ukimarumaga muno Jeremia inyanya riria riothe twakorwo ni twa watho no ora tutigagwo tu irimu irauga atiriri mohota atia kuga ati turi ogi na watho atia kuga turi ogi na watho wa Jehova turi onaguo no riri kiandiki kia maheni kia andiki marua ni kiugarurite gikautua wa maheni ni uguo kogo ni hangina ni kundu kwandike watho no wathirire ni wanyita rora wega ugaruga atiriri Jeremia nauga atiriri twata atia kuga turi ogi na watho wa Ngai turi naguo niguo kogo atiriri tukiuko tutari na watho wa Ngai turi ogi turi irimu na riu gikorwo mundu arauga watho no wathirire aranda tutwike ki irimu ugenda kunyandikira message ni 0705 560 757 0705 560 757 litoro ririgie na ndi ucie video ino ikinyire ucio ngi maundu ma mathina makorwo magikinya muthia na ukorwo wakorwo na kiuria uturie wikire hau comment-ini na mundu ngina atanoria ciuria akamba gathie gwe video ini iria tweretheire nigetha tukiaria maundu macio tugakorwo tugitwarana njuge thayo mugina ihinda riega muona mwetikira gwathika. Thank you so much. Thank you. Rusho. Karibu sana again and again. My teacher. Reke gutige mitambo-ini we ukithie na mbere. Riu thiku ici ndagweta my teacher. No itwe Sara ni twarwaga muno. The teacher. Edi itwe Sara ni itangi gusupport kana njira ona imwe. Thank you so much our people. Nitumwendete muno ugikorwo wina kiurio giothe no urie hau. Na otogo ndakwira maandiko by the way andu ni mathomaga na tiga guthoma Bible ta novel ambaga ku understand uri undu ucio urauga tondu kuringana uria Rusho aratutariria ri ni urakora ati he maundu hihi onawe ukoragwo umanyitite na njira tofauti gina mbere kuria ciuria na ndimwendete muno subscribe na unumirire platform ini cingi ciakwa Facebook, TikTok and Instagram. God bless you so much. I love you so much. Asanteni.